ngikora mucie we uria ndathiaga kuria ndatumitwo ri mekua matunda no gutire mundu mami ano agitire thoko acha no mona ne mama ndiramona ni mama ni ndiratua na uru ndiratua na ihenya ndiratua ngimenya haha mwangora bahati kwenu ni nguriha tondu ni njukaga no mwaga kungora ni mukwona kwanja gutua maingi nigetha ona rucio ri mamwe hithe rucio handu ndero thie ngatue ri ngoya maya ngitua gikunia kiihuru thina wari kwigirira ndaiyoria niguo ndaiyorire nguigirĩrwo ni gukua na nĩ handũ haraihu biũ na ndũngĩruta na nduthi tondũ nĩ ũkũmenyeka nĩ mekwĩroka mo ndauma gũkũ ndĩrenda ngue ngerere kĩanda nyumĩrĩre na kũu rũĩ-inĩ nĩndagiĩkire mũno gũkua tondũ ndatukurumaga ngamaigĩrĩra ngaremwo gũkĩra no nĩ ndĩrana hena andũ haha no ndienda kũigĩrĩrwo tondũ nĩ megũtiga riboti kũu ndienda kũigĩrĩrwo na no ndamanĩnjire uling'ang'ana wega no thiĩ icio nĩ ciangire biũ tondũ nĩ ndaturirwo mũno nĩ njoero ndathire ngĩmagaya ngĩnengera mami marĩa bataraga ma thoko mũthenya ũyũ rĩu ndaiga rĩ thĩna thoko ĩgĩũka ĩgĩthũka nĩ mũthenya ũngĩ mami ndendatũma the tondũ nĩ maratigarire na nĩ mahohaga no ndamwendeirie kĩrĩa gĩkinya thoko ĩgĩkora mahoete ma wiki ĩmwe harĩa ndamaigire andũ mũthenya ũngĩ harĩa ndũmĩire thutha wa thikũ ta ithatũ rĩ no mo ndathire ngĩoya ngĩmũkunĩka na ngĩmoha wega akinya ngarahũraga thimũ mũciĩ no ndiarĩ na thimũ ahũragĩra baba tĩrĩ itha wa mĩrĩ toria kamonde matunda maya arutire maya acũkũra gũkũ nĩ ndĩire mbeca Joyce wa mama Muthikĩrĩria rĩu kuma thaa ici nĩ twatigeria mũhotani ũngĩ mũgima oro ũguo wa ciringi ngiri 10,000 turauga nĩ Valentine weekend ĩrĩ haha ũcio nĩ wendo ũcio nĩ mũciari ũcio nĩ mwana waku we nĩwe wĩcagũragĩra nũ kwenda gũkũngũĩra na Valentine na tuge bado Changamkia nĩ gũthira ĩrathira wega kĩharĩa gacombere-inĩ pale kipindi cha Lala Salama ĩtigĩtie wiki temwo ũguo there about na no twende ahotani arĩa makorwo mahotete gwa Changamkia magĩtua nĩ gũtarwo onawe ũkeragwo nĩ warĩire kanyamũ ndomire moko matheri kĩũria kĩrĩa ũgũcokia mũthikĩrĩria nĩ kĩmwe nĩ kĩiganĩte ndũkegũmĩre thiĩ thimũ-inĩ yaku ũhũre namba ĩno *236 *2 hash *236 *2 hash yes oguo tucokie kĩũria kĩmwe na tugaga ũragio kĩũria gĩtegũkũgia for example no ũrio no mwambĩrĩria wa ceceni ya Inooro FM number 1 SK Macharia number 2 Joy wa Macharia yarutania na ndingo nyoka rĩmwe nĩ ngeragia gũkunĩka ma na wendi wakwa wothe ngauga gakarĩ kamonde rĩ ũnĩ gakwareke ndĩgaka ũgabaga nĩkĩ nĩguo mũthikĩria ndakamenye kwĩkĩ ta njĩra ũgabaga kĩ rĩu rĩrĩa wanjũria kana mũthuri no arũgame gĩtĩ kĩa umanire ĩyo ti ndogo ya mwana no kĩendaga kũmĩkaba no ĩre expose ndagũkaba nĩkĩ kĩngĩ ũgeragia kũngaba maũndũ maingĩ njabi-inĩ kũweheria kidogo njabi-inĩ ndingĩthira ngang'ang'ana no nĩngeragia ngaigua nĩ gĩcomire gĩkware mathĩna marĩa acio mathiaga manĩkĩte radio wiki-inĩ radio wiki tondũ manĩkĩ weka atĩ macaragia ndoro ĩngĩ makaga ona ndoro ĩrĩa yokire Inooro no kamondo atirĩ ndoro ĩngĩ ria macata nĩ ngeragia gũkunĩka ũkĩrĩa kĩrakunĩkwo rĩ wega nĩ atĩ ithuothe tũrĩ acimaina niĩ ndirĩ hau na Joy nĩwe nĩ tũĩ we wokire gũkũ kũnyitĩrĩra ũhote kũhũthĩra mbeca cia bamĩrĩ wewe maya nĩ maku bamĩrĩ yanyu nĩ ndongu ndĩ cia
cousin Hakarete cousin. Wewe cousin yako ile ina gari na nafi ena note. Ndio gari ile atwiragira kuma susu nginya gacukuru. Kwanyu guothe. Kuma ya thiothiru. Nona kuma rĩrĩa thiothiru. Nginya extended family. Uncles, aunties, tũcũcũ, ngari ĩrĩa family-inĩ itũ yothe. Nginya arĩa menja wa bũrũri. Tondũ nĩ kũrĩ amwe me Uganda. Ngari ĩrĩa anakorwo mũcio. Na nĩ kũrĩ ũmwe wĩ Saudi by the way. Otumaga rangi. Ngari ĩrĩa ĩ family ĩyo nĩyo. Ĩrĩkũ? KBY. Kanisa note. Umonaga mũkona hana. That's my cousin. Umonaga hana atĩa? Acio ndakararakia. Ma. Mũkararia sarafu. Mwabatara ngiri 2 mũrute ku. Ũndũire witũ reke tũcokie rwe mũkaro. Amukira ngeithi tabarira ni unduire witu ni jitagwo Benjamin Wangari Mumbui wa mbare yambu marika mere mawathani ndi wa maina giko oi amukira ngeithi kuma kuri nie mwene ora nduke cia mundu gwitwo mwarimu Gatura ni ndacia mukira wa kuria Gakuyu no agithire Gatura na Kandara na mwaki wao no randiganire ndi aranjirite mwaki wao Nguko ndaririkana Gatura no kuo gatanga Gatura no kuo ni kuri Gatura ni kuri Gatanga tende yetagwo yothe Kandara indi ya Mwicegi no thuo cio gicego gituka yao ya mundu gwitwo Kandara yothe ru ingi ni Kandara na Gatanga no tene yothe yari Kandara riu ri we wa maina maria mari ngotho ndugitamburukie ni makungu wangu mwithaga mbari ya thuyo ba kibinge muirwa nethaga mbari ya wariwa ithakuya Gaturu niguo na ni ndi wa maina maria ma ngotho maria ma mbere kuma kuria Kigumo niguo muthithi Githembe na tondu mwaithi ndemenya ngotho ni nduri uri kabico ngimucorera kana ukimuonie mwathi ndoe ngotho ni ndu ariga ngotho ni mundu ngotho maina ri mwathi ri ni uthamaki ni ugotho otoratuga rika ria kigotho kigotho ni gukorwo wina ugi uruiriire ugi ungi utari wa kawaida no tuhanine na methe waku no koi muraguri no koi mundu mugo no koi murathi no koi wino turi wino gotho wa magongona niguo wikathekanio ngigathekania ngotho na mundu arigwo ni atira mwinake hau aru utamania ngoima haha uga ngoima eno ri ndamithinja no gotho mugothokanu gutire mundu ungimenya acha riu no amahumba maitho niguo riu igokona gukuruta no rekie na mundu kwenda kuya mayo ndangimenya ati orauga uguo na njira ngui ngotho ni hitho ni wara muceke ne ta wiru wakwa kureka ucio ngiamenya undu uyu tonda kwakite ndakuhete kindu gitagwo kirira kigie mutaratara niguo na muhano na cira uria kindu kiu giakagwo akibangagwo ucio niguo witagwo ugotho na riu ri thengia gugitwo guo ri hari kindu mundu arekira kironania ni ki giki to nginya kona mathaga na cioma no coka korwo na githii kana wina no igwikite nguo ino Gikuyu nguo ya mwanya na maundu maria winamo no ciuretie mathaga marikanite na kigongona giaku tondu magongona matiahanaine ungaza wina muthuri wina kanya kanini haha ukonya ni kanya kani kana wina cioma cia muthemba kana guko moko ena mathaga make kana guko matu kana guko moko ciegamba uria ohete muthuri ucio igongona ria kiritiringaine na riria we ui acha
nä kå ringana na kå rä athiä kana kå rä arä no nä kå rä ningä å gotho nä wathiä rwä mbo-inä na nä kå rä å gotho wathiä kä gongona-inä na nä kå rä å gotho tarä u ithe ihä tie ndakå rua ihä nä irä kä tie gå temwo na ikoima tondå arä andå tene gokä ra harä hatagä rä ire niguo må ndå å gwä two må ruithia rä tene gä kå yå-inä rä e å rä a akoragwo ahana itoä wa må thi na må tirani rä e å rä a akoragwo ahana itoä wa må thi ona arangä ri rä na metagwo ariringi rä he å rä a makoragwo mahana ndå reke å ndäkä må thenya wa rå cio tondå å gotho ti å ndå mwena å rä å ngä onehå å cio nä må thuri Tirungu Makungu wa Ngũgĩ nä we tuma nake studio cia Inoro FM ningä tagwo Benjamin Wangari Mũmbũi wa mbarä ya Mbu na nä ndä kamwe cabuno kä rorå ma nyambo kä rotherema ũcio nĩguo ũndũire witũ. Tarita njerano icio waringa murango tondå rahängwo å gä thiä kå må ingå tagä ka mä rongo ätatå må kwä ranaga atä agä korwo nä å nyendete njärano å cio ndari tigakå irå ha kä ongo mwendwa ndirä na å ru nä njå ä gå tirä må cio tahå ragwo hå no nengo ibandingiona toro itamenyete mugeni ucio gugucerera thaa mũgwanja no nĩ mũgeni ũrĩkũ ũcio ndari ũkũrũgama nja nĩ ng'ombe kana nĩ mũgũnda mũrarĩrĩria na ndonge mwera tonye nyumba nimugeithie mukingumuga na ndi nyumba ni kunyarara mami ndikwenda gũtua cira njuge nĩ mũrataguo no ndiramenya gĩtũmi kĩo mũhingũrĩre ningĩ nĩ ta mũkwĩranĩte thaa iria gũka tondũ wariũka ta mũtego na ndũnagwatia tawa Tariko cemania thitenji nĩ ndwĩkire nda na twageithania ndaigua mwĩrĩ waihũra maĩ nĩkĩo ngwenda kũmenya nũ ũcio muma nake tondũ ingĩtuĩka nda nĩ ũĩ ndĩraga magathira mwendwa wakwa tangĩthera ngoro ũnyumbũrĩre tondũ korwo nĩ niĩ nyuma nja gĩtingĩrainaĩ na nĩguo ngĩgũthaithire na ndũranjarĩria mũrimũ wa ndwere menda-inĩ ũtemagwo na mĩario angĩkorwo nĩ ũtuĩte cira kaba ũnjĩre ingĩtũrangũrĩragĩra takana gaku ndaria korwo nĩ ũnyendete njĩrano ũcio kwaga kũnjĩra nĩ ũkũmenya njũkĩtie mwere irũa ndingĩgũthaitha rĩngĩ mwendwa tondũ nĩ ndona ona ũngĩtwarwo igoti-inĩ ũguo tũrarũmande nĩguo no ngĩenda kũmũgĩra nĩ tagũkĩire ningĩ timuma twanyuire atĩ twatigana nĩ ũru Sorry, ndarenga rwĩmbo rũu nĩkĩ gwathiĩ Ah, karokũhutia ngũcaragia rĩrĩ ngũcaragia rwĩmbo rũngĩ ũrwahingũrĩra mũndũ sorry mũthikĩrĩria Nyugonis. nĩ njũĩ ũrĩa rũgũkĩte wega ndiũkĩo nĩ mũndũ ũkĩrĩ wahingũrĩra aca ruma nũ ũcio reke rũthake hĩ
Sorry muthikiriria ni ndaraga, it was not intentional. Ndarita njirano icio waringa murango tondura hingo ugithie kumuimurira ndagika 30 mukwiranaga atia agikorwo ni unyendete njirano ucio ndari igakoyoha kiongo mwendwa ndire na uru ninjui gutire mucio tahura muhuti no ningoigua ndingiona toro itamenyete mugeni ucio gugucerera thaa 7 ni mugeni uriku ucio ndari ukurugama nja ni ng'ombe kana ni mugunda muraririria na ndungimwira tonye nyumba ndimugeithie mukingumuana ndi nyumba ni kunyarara mami ndikwenda gutwa cira njuge ni murataguo no ndiramenya gitumi kio muhingurire ninge nitamukwiranite thaa iria guka tondu wariuka ta mutego na ndunagwatia tawa Kariko jemani athitenji nindwikire nda na twageithania ndaigua mwiri waiyura mai nikio ngwenda kumenya nu ucio muma nake tondu ingitwika ndani uindiraga magathia mwendo wako tangithera ngoro unyumbulire tondu korwo ni nie nyuma nja gitingira inai na niguo ngiguthaithire na nduranjariria murimu wa ndwere mendaine utemagwo na miario angikorwo ni utwite cira kaba unjire ingituranguriragira takana gaku ndaria korwo ni unyendete njirano ucio kwaga kunjira ni ukumenya njukitie mwere irua ndigeguthaitha ringi mwendwa tondu ni ndona ona ungitwarwo igoti-ini ugutura rumande niguo no ngenda kumugira nitagukire ninge timuma twanyire ati twatigana ni uru Kaya que moraga que más sonoridad, kaya que moraga
sonorithia au amureni omwena neria au amureni omwarumanira au amureni omwathi mwijaga Ngai nĩaraigua ruo nĩ kĩgongona Ngai nĩaraigua ruo nĩ kĩgongona kĩgongona kĩa Ngai no kiume mwaki rĩrĩa kĩaroga mũndũ ũrĩa wĩthahĩtie ũcine thĩ yothe na ũrage andũ aingĩ nĩtũtĩe kĩgongona twĩna ũthingu nĩtũtĩe kĩgongona twĩna ũthingu au amũreni omwenanĩria au amũreni omwarumanĩra au amũreni omwathi mwĩnjaga Ngai nĩaraigua ruo nĩ kĩgongona Ngai nĩaraigua ruo nĩ kĩgongona tũhoyagĩra mbura kĩgongona-inĩ tũhoya kĩmera thĩgĩa na riri Ngai akoinĩra ng'aragu na kũraga tondũ harĩa yahoerwo nĩ hathayũ tondũ harĩa yahoerwo nĩ hathayũ au amũreni omwenanĩria au amũreni omwarumanĩra au amũreni omwathi mwĩnjaga Ngai nĩaraigua ruo nĩ kĩgongona Ngai nĩaraigua ruo nĩ kĩgongona omwathi mwĩnjaga Ngai nĩaraigua ruo nĩ kĩgongona Ngai nĩaraigua ruo nĩ kĩgongona Ndagamũrĩtwo gaitĩrĩrio maguta ndũkanatũrume wĩ kĩgongona-inĩ tondũ watũruma nĩtũkũrumĩka na watũrathima nĩtũkũrathimwo na watũrathima nĩtũkũrathimwo au amũreni omwenanĩria au amũreni omwarumanĩra au amũreni omwathi mwĩnjaga Ngai nĩaraigua ruo nĩ kĩgongona Olewe kuma Nyandarua County hatagwa mere wa gaci rũrwĩtagwo kĩgongona thaa thita mũthikĩrĩria tigĩtie ndagĩka inya peke yake huko nĩ kwa Inoro. Good morning, itheka sana mamake Jaden, itheka sana kagenyi maremare kũrũtwo karagita Nyandarua County mĩtambo-inĩ haro na Kariuki geitheka mũno na ũcokie mũkang'o ũrĩa waũruta yuna yoruta iratũ na niĩ nyamũrĩte hau ngatheria na niĩ nyamũrĩte hau ngatheria hau amũrĩte. Asante sana Esther Du, thank you so much. Mũndũ wĩtagwo Haron Kariuki ndakwĩra eke atĩa acokia mũkũng'i kũrĩa ũruta wĩtagwo mũkũng'i nĩ acokie mũkũng'i kũrĩa ũruta Merikaze. Asante sana Joki Mũrĩgĩ na Mwatha Boba wa Makomboki wasalimike sana. Yes. Timi ndĩrathoma live nĩ itũ mwena wa Facebook na thaa ici marĩa ndũngirinya mwĩtagwo Wanjau Martha. Asante sana ndakuona wĩ mũtambo-inĩ urauga ni sawa. Kariuki Mũcũbi wa Gathambi, mũndũ wĩtagwo Mũirũrĩ wa Komothai
nake nĩ ageithĩke sana ndamwona thĩinĩ wa Kawaru kũhora wa Mwea nĩ wamuona nake ndamuona asalimike sana ona mũndũ ũgwĩtwo Mahewa Katel na Joseph Gathu kuma kũrĩa Gatitũ Nyĩrĩ na Mdi Brown kũrĩa Kahawa Sukari Mdi Brown Newton na mamake Jaden na mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Mr. Man Bro Matigari na mũrata ũngĩ ũgwĩtwo Waja Umatha thank you arajĩrwo nake gũkũ ndani sana ona Sunset wa Matara ageithĩke sana ndakuona kuma Faranjerũ nĩ wageithio mũno nĩ mũndũ wĩtagwo Rutha Santa sana Rutha na kũrĩa gwa 22989 na hai wakarende mkofiti etagwo Hero kũndũ gwĩtagwo Nyĩrĩ asa nĩ Shiro Emina kũndũ gwĩtagwo Nyĩrĩ asanta Rwĩbo Sofia kana ino nĩ Momo ucio nĩ mũndũ wĩtagwo Kimende thank you so much Alex wa Jamii Pishori arajĩra geithia wakarende sana nimesalimika sana Alex yes ona Vini Muchu asanta Mwaura Manchester wa Mountain View na mwĩtagwo Susan atia namba yakwa ndiramenya nĩ ati arenda nani David Olepesa thank you David Olepesa na Susan ukiandika kwa 22989 nitachekia SMS yako niandike huko yes John Shike kwa mamake Taraji Joan aroria mutiramuona yani ageithike muno Joani igithaa giki muthikiriria turaingiragia thaa thita ngikoragwo gigithaa kia mbeca tondu wa mbere ntukuhura thimu ya gwitanira ciringi 10,000 cia kuhinga thiririka ya umuthi ici 10 muthikiriria no ikorwo cia kuwe mohoro-ini ma thaa thita korwo ukigeria munyaka waku yes urabatara kuoya thimu yaku hinya *236 *2 warikia gwika uguo racokio kiuria kimwe kĩgemaine na Inoro bata nĩ ukorwo Inoro wega ukamenya memerekia show iria marehaga warikia gwika uguo wacokia kiuria kimwe tamenya nĩ gukorwo ingirite mweke-ini wa kwihotanira ciringi 10,000 uguo peke yake githaa-ini giki kingi turaingira muthikiriria githaa gia thaa thita ntukuhura thimu turoka kwaria na aciari aitu maikitie miaka kuma 75 guthie na iguru ikorwo ri umwe wao kana wina umwe wao kana niwe ikiria SMS kwa 22989 ikia namba yaku hau twire witagwo atia no korwo we niwe tugo surprise na thimu akuma kwa Inoro fata ni ati ucio gutunengera ritwa riake akuwe ni Inoro damu na ni atuwi waragie nake atwirira maruire wiathi wega ucio twaritie nake last week atwirire ni kiekire 1952 kurua no daruwe Inoro mogene montare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda miaraho maya nĩ mamwe ma marĩa marĩ metha-inĩ itu ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa thita. Seneta wa kaunti ya Nairobi Edwin Sifuna rĩu augĩte ndarathenga ta mwandĩki mũkaru wa kĩama kĩa ODM. Na gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro gũkũ Nairobi, Sifuna augĩte itua rĩrĩa rĩrakinyanĩrio nĩ kanjũ nene ya kĩama kĩu rĩa kũmũhagũra nĩ mũgarũ na watho. Ũkĩrĩ ũguo augĩte ndekũguoyohio na nĩ ekũng'ethera ikinya rĩu kũhĩtũkĩra honge cia kĩwatho akiuga rĩu egũthiĩ igoti-inĩ. Our party constitution places a responsibility on us to fight for ODM. And fight we shall. Through all lawful means, we shall fight for this great institution until the very end. We will challenge every illegality in the courts of law and in the court of public opinion. Surrender is not an option for us. I urge our members to remain calm, steadfast and committed to the ideals that brought us together. ODM is bigger than any individual and it must remain anchored in justice, transparency and respect for its own constitution. Sifuna ekumagarĩtio nĩ atongoria a mwahũa ũregani kĩama-inĩ kĩu kĩa ODM matongoretio nĩ gavana wa kaunti ya Siaya James Orengo, seneta wa kaunti ya Vihiga Godfrey Otsotsi, abunge Babu Owino na Caleb Amisi ũrĩa onake weheretio kanjũ-inĩ nene ya kĩama kĩu. Angĩ arĩa mauma gĩikaro-inĩ kĩu nĩ mwarĩ wa ũrĩa warĩ mũtongoria wa kĩama kĩu Raila Odinga niwe Winnie Odinga. I remain a loyal member and the duly elected Secretary General of the ODM party. I remain committed to the struggle for a fair, just and democratic Kenya. As I navigate this period, I ask for your prayers and goodwill, but most importantly,
for all of you to remain vigilant in guarding the freedoms that Raila Odinga taught us never to compromise over. Na atongoria ya riu ni morotete mutongoria wa bururi William Ruto makiuga niwe wambikite jama ya kuyukia kiama kiu kia ODM. Gavana Orengo augite Ruto ni woraheana mwerekera wa kiama kuri atongoria aria marikitie kunyitwo migwate murugamo uria unyitetwo baru ni Senator Osotsi. The problem in ODM is President Ruto. We are asking President Ruto to let ODM go, let ODM alone. Is convening meetings of organs of ODM, of course excluding Honorable Sifuna and Honorable Osotsi. ODM party is now being remote controlled from State House. And I also raise an alarm that there is an attempt to do a hostile takeover of ODM party. Muigi uthiete na mbere na kuruta mahitia itua ria hamwe ya ria kanjo ya magavana ria kwagaga gwikinya cikaro-ini cia kamiti ya bunge ya Senate igie mathabu ma muingi ucokia ciuria ciegie uhuthiri wa kigina. Tunyitanire na mwandiki mohuro wa kaunti ya Murang'a Joseph Wachira uria araraniria na muingi wa Makuyu gicigo-ini kia ubunge kia Maragwa. Githika Wachira. Gatho muno gakwamukira na njira njega muno makiria na ndi mwena wa Makuyu ndirenda kuigwa kuma kuri ikari kuhiriri hihi gwoka ni uhoro wa magavana we ni rona magiriro guthiaga kuria mbere wa Senate marite makwa jitagwo Manyamba ona kuma Maragwa ni akwa ni wakwa magiriro gukwa makihungwo nigetha tukorwo tukimenya uria marahuthira mbeca uguo maroneka heka cira matugagia mbeca makahitha nikio matarenda kuhungwo uguo magiriro ni mathuthurio tukamenyaga mbeca citu tondu ni ithu turutaga igoti kuri irani. Ni ngatho njigwe woni waku na njira nguhe maritwa na woni waku ni uriku? Ha maritwa njitagwo Simon Karanja wa Kamande na nie kindu kia mbere kiria ingiuga ni tuikuringana mitaratara ya kiwatho County Assembly niyo ina uigiririku wa gukorwo igithurima gavana kurora kana aruta wira ni arutithia mbeca cia muingi wira uria kwagirire no tondu kuringana ni kuonekanire ma MCA mathia makahakwo ri na mahakitwo ri makaheo mbeca ri ni kuonania angikorwo magavana ni mekwaga guthi guthurimo ni maseneta ni gukionania Wanjiku uyu wa kawaida urehaga igoti ri despite ya magavana kuheo mabilions ma mbeca makahuthira na njira njuru makahaka ma MCA ni ingihinyiriria njuge maseneta makinyire yo hau no nyende njuge atiriri bwana no nyende njuge atiriri ohoro tukirikia no nyende njuge atiriri ohoro wa maseneta ri gutie guthondekwo kamiti ya andu atare rike makabeci seneta iyothe tondu hau ni haronekana atiriri magavana maria hocia makauga atiriri maretio mbeca rike seneta yothe igaikara thi igathurima andu aya wega biu tondu ma MCA maitu ni maremiro ni wira ucio. Asante. Rekeririe nayo na njira nguhe unjire hihi magavana ni magirirwo gukoragwo magikinya mbere ya giikaro gia Senate gutaririo uria marahuthira mbeca cia muingi kuria matura-ini. Thank you muno tagwo Patrick mama koyo uhoro wa magavana kuthi guthurimwo ni maseneta ucio ni ndurabatarania muno tondu wira wa seneta ni wira wa oversighting na niguo wa kurora mbeca iria magairwo kuma national government ciekinya guku macinani nigetha tukona wira uria ciraruta tondu aingi ao ciuragira guku njira-ini ikorera mihuko-ini ya andu na maendeleo makaga gukinyira Wanjiku macinani. Ni ngatho na ngigucokeria mwaro mwena wa studio ni njitagwo Joseph Wachira. Ni wega Wachira kungi na kuo mbeu njithi mwena wa Narok moritio makoro muhari-ini wa mbere guthomithia muingi ugwati wa kuhuthira njohi na dawa cia kulevya. Munini wa commissioner Narok ya gatagati Kennedy Mwang'ombe ahenete horo uyu mari ngwataniro na murugamiri wa ruhonge rwa kuitana na uhuthiri wa dawa cia kulevya na kada Christine Koshal maritie mari thukuru-ini wa rutani wa Narok toria Wanyoike wa Mbugu aratariria gitutirihira na riboti ino. Munini wa county commissioner ya Narok ya gatagati Kennedy Mwang'ombe unyui wa njohi na uhuthiri wa dawa cia kulevya bururi-ini uri iguru ndeta Narok ni manjiriirie mugururio nigetha gutigirira undu uyu ni wathie thi. Sehemu kubwa ya population yetu katika nchi yetu ya Kenya imeweza kuathiriwa na mambo ya pombe na yale madawa mengineyo. That is why akaweza kuideclare namna hiyo. Na wizara yetu katika kufuatilia mwito wa rais hivyo ikaweza kuanzisha RRI program ya crackdown ya mambo ya pombe, mambo ya trafficking ya pombe na pia mambo ya counterfeits.
za pombe. Na hapa Narok Central pia tumeweza kufuata mkondo na tumeweza kutia bidii kuhakikisha ile sehemu ya enforcement tumeweza kuitigia bidii kabisa. Oho atugiretie utongoria wa thukuru wa arimu wa Narok kuona arutwo aingĩ matiĩtukanitie na maũndũ maya mũno. Ni kwamba nyinyi mkiwa kama wanafunzi mlioko hapa, mambo ya drug abuse tunaona kwamba katika mashule pia yanakithiri. Bwana principal hapa na walimu wake wanaweza kuwa wanafanya kila juhudi kuhakikisha kwamba katika hii shule hayatendeki. Lakini pengine mtu anapoachiliwa kwenda mjini kule, pengine mtu anaweza kuwa anajihusisha na mambo haya. Christine Kosharo murugamiriri wa Nakada kaunti-inĩ ya Narok akiuga ya marathomera warimu magithomithio mogwati ma uhuthiri wa dawa ici andu aingĩ no magunĩke kumana nao. I acknowledge this and value you embrace today will influence generation of learners tomorrow. If we empower you with the right information and life skills, you will carry the message of prevention beyond this institution. Recognize that challenges such as peer pressure, stress, unemployment, concerns, and social influences can make young people vulnerable. However, I urge you to choose wisely. Protect your dreams, guard your future profession. A teacher lead by example. Ngiripotera muciĩ wotu ginota na Inooro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyũike wa Mbũgua. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Moko mewĩra-inĩ matũme thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Mamire yari kwa kĩũria atĩrĩrĩ no cio ũtarĩ hakiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ baba. Haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Ngorĩa Tom Sererero Ngai andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkoma rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ amba wenderio Ithithi gakenga tondũ we kamonde wĩ mũirũ ithuĩ na kamonde ethe kahana njahĩ. Mserere wakarĩndĩ wa Ndeithi Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonatu Gĩkonyore. Wakarĩndĩ arainaga nginya mahoya. Mũthenya nogakĩa baba anyambararie mũno. Njĩtagwo Alexander Jordan Mtume, ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamonde. Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga. Matatu-inĩ no mthiriri, thoko-inĩ no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thĩrĩrĩka. Wakarĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka. Famous Speedy Stars. Hey! One more time for Simon. Ina mageka
muthano tarembego iniugoro tukuboya iniugoro tukuboya mudigine nguvoya ugoro mudigine nguvoya ugoro we wathija kiaro kia Mombasa wana rĩngĩ iwe wathija kiaro kia Mombasa iniugoro tukuboya iniugoro tukuboya mudigine nguvoya ugoro mudigine nguvoya ugoro we wathija kiaro kia Mombasa wana rĩngĩ iwe wathija kiaro kia Mombasa atugutĩtwe diarĩ nĩ akavugio kumenya ndĩthambagwo wana rĩngĩ nĩ akavugio kumenya ndĩthambagwo atugutĩtwe diarĩ nĩ akavugio kumenya ndĩthambagwo wana rĩngĩ nĩ akavugio kumenya ndĩthambagwo nyina magĩkara gũteta mũndũ ndarĩ na ruo na ngĩũrĩra wana rĩngĩ mũndũ ndarĩ na ruo na ngĩũrĩra nyina magĩkara gũteta mũndũ ndarĩ na ruo na ngĩũrĩra wana rĩngĩ mũndũ ndarĩ na ruo na ngĩũrĩra amũgĩrĩra ũtando rĩũrũ mwanake ũkarĩra orwa wanga kangũkanagia mwana rĩa nyama ĩrĩa gĩceru na baba kiricaga rũrĩmĩ mwana rĩa nyama ĩrĩa gĩceru na baba kiricaga rũrĩmĩ mwathi ũrĩa mbarĩtwa mũtũrũme mũkũrũ tũgacokire nduo mwathi ũrĩa mbarĩtwa mũtũrũme mũkũrũ tũgacokire matatu-inĩ no mthiriri thoko-inĩ no mthiriri jeshi ya nduthi no mthiriri o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thirĩrĩka. The famous Billy Stars. Hey! One more time for Simon. Iniugoro tukuboya mudigine nguvoya ugoro mudigine nguvoya ugoro we wathija kiaro kia Mombasa wana rĩngĩ iwe wathija kiaro kia Mombasa iniugoro tukuboya mudigine nguvoya ugoro mudigine nguvoya ugoro we wathija kiaro kia Mombasa wana rĩngĩ iwe wathija kiaro kia Mombasa atugutĩtwe diarĩ nĩ akavugio kumenya ndĩthambagwo wana rĩngĩ nĩ akavugio kumenya ndĩthambagwo atugutĩtwe diarĩ nĩ akavugio kumenya ndĩthambagwo wana rĩngĩ nĩ akavugio kumenya ndĩthambagwo nyina magĩkara gũteta mũndũ ndarĩ na ruo na ngĩũrĩra wana rĩngĩ mũndũ ndarĩ na ruo na ngĩũrĩra nyina magĩkara gũteta mũndũ ndarĩ na ruo na ngĩũrĩra wana rĩngĩ mũndũ ndarĩ na ruo na ngĩũrĩra amũgĩrĩra ũtando rĩũrũ mwanake ũkarĩra orwa wanga kangũkanagia mwana rĩa nyama ĩrĩa gĩceru na baba kiricaga rũrĩmĩ mwana rĩa nyama ĩrĩa gĩceru na baba kiricaga rũrĩmĩ mwathi ũrĩa mbarĩtwa mũtũrũme mũkũrũ tũgacokire nduo mwathi ũrĩa mbarĩtwa mũtũrũme mũkũrũ tũgacokire nduo mũkũrũ tũgacokire nduo mweri rwa mũthano tarĩ mbebo mũkũrũ tũgacokire nduo mweri rwa mũthano tarĩ mbebo mũkũrũ tũgacokire nduo mweri rwa mũthano tarĩ mbebo iniugoro tukuboya mudigine nguvoya ugoro we wathija kiaro kia Mombasa wana rĩngĩ iwe wathija kiaro kia Mombasa iniugoro tukuboya mudigine nguvoya ugoro we wathija kiaro kia Mombasa wana rĩngĩ iwe wathija kiaro kia Mombasa atugutĩtwe diarĩ nĩ akavugio kumenya ndĩthambagwo wana rĩngĩ nĩ akavugio kumenya ndĩthambagwo atugutĩtwe diarĩ nĩ akavugio kumenya ndĩthambagwo wana rĩngĩ nĩ akavugio kumenya ndĩthambagwo nyina magĩkara gũteta mũndũ ndarĩ na ruo na ngĩũrĩra wana rĩngĩ mũndũ ndarĩ na ruo na ngĩũrĩra nyina magĩkara gũteta mũndũ ndarĩ na ruo na ngĩũrĩra wana rĩngĩ mũndũ ndarĩ na ruo na ngĩũrĩra
makangu kanagie mwana le nyama ira giseru na baba kirisa garurime mwana le nyama ira giseru na baba kirisa garurime mwana le ambari to muturume mukuru tugaso kudendugo mwana le ambari to muturume mukuru tugaso kudendugo mukuru tugaso kudendugo mwerurwa mudano tarimbevo Etagwo Musaimo wa Jerry wa ai kamuzai igwa oi digine go voyo we wazire kero kamambasa oi wazire kero kamambasa Ndiginengo forever, ndiginengo forever, adireke kamwambaza. Twaikira thini wa githaki afternoon na twaikira githemba giki twagoretio ni master mwenyewe Musaimo wa Jerry. Rwimbo rũrũngĩthiĩ YouTube ni ũkũruona rwĩtagwo Kĩaro kĩa Mombasa, Kĩaro kĩa Mombasa. Thaa thita mũthikĩrĩria ina ndagĩka 20 gũkũ nĩ kwa Inoro. Good afternoon. Nĩ gĩthaa kĩa mũico gĩa kũmatha, gĩthaa kĩa mũthũko mitaani na hana nginya tũcionere mũthikĩrĩria. Thĩinĩ wa ikerekerere mũthikĩrĩria rĩu nĩ kipindi cha lala salama gĩthaa gĩkĩ kĩna mbeca kĩna thimo ta ithatũ ũguo cia akũrũ aitũ tũgĩthaa thĩ nĩo tũrĩkoragwo tũgĩkũngũĩra SMS nĩ nyingĩ mũno kũrĩa gwa 22989 ũgĩtũma namba ũkĩatũrĩre cũcũ wanyu tũrĩre mami wanyu ka tũkũrĩre we wĩta mũndũ kĩũmbe tũgũthiĩ tũgĩcagũraga ino particular order ti atĩ twagũthoma yaku nĩ gũthũka yathũka no harĩa irĩ nyingĩ nĩ harĩa iria tũracemania nacio twacagũra icio inya na tondũ tutigĩte rĩu next Thursday ngũrani nginya tũtigĩrĩra andũ aya he mũndũ we wambĩrie kũigua Inoro rĩa hingũrwo na nginya ũmũthĩ atũire hau nĩ aurire mĩaka 8 na harĩ o Inoro ũromũcenjagia ega tũrĩndia yathũka araigua atĩ ti kamũndũ araigua no ciararia haha Wadaga jebu no amamenyagia mugambo ona no kone ariganirwo ni maritwa no uromucenjeria igwe cio ti wakarite baciare macai tahoria kamera gakwa acio mena njuko ũguo Saria besha star 236 star 2 hash bas star 236 star 2 hash na tunatambua ni turatambura andu acio na njira ya mwanya muno na nitukenagariria macagura Inoro na mautua muci wo tuginota na kurio ni orageithia ni my boss Johana Kweli uria ndakwira ndatwaragira iria kuria Jafini ni akugeithia sana ni thwathikiriirie no ageithio ni Mankush ni ndageithika na Mankush arauga atiriri era kamonde anjire thengio Mankush anyandikira message ajira atiriri era kamonde ajire thengio that was 12 p.m. on the dot nikiribi dioi Mankush arauga mwire thengio ira ni aranjaririe ciugo kende mwireke ngimutarire na rĩrĩa gũcokerio ngatho mĩtambo-inĩ nĩ ajira era kamonde ajire thengio nikekete
enda ndimugane riu mitambo-ini niki arekire akireka ndimugane riu bururi wothe urugamite ka bururi wothe urugamite ka ng'ane kuria Manikush uratengora ndigukenda njuge pastor ngwenda njuge bishop ndona atiriri ndimutambure ta kuria tondu bishop ningwagira thumbi iyo riri thumbi iyo riri wayo kengathiririe kuria ukimiteitha wa weru riu bururi wothe na Kenya na kuraya na Kenya cirugamite ka ng'ane muthuri umwe muthuri ugwitwo itha wa weru andu aria me America mabururi mananja gaf makireki riu ngathiriria muthuri ucio kuria muthenya wa ira Manikush ndirathire handu mukawa ndiraria irio arauga ni ekuriha mwaka uyu ndangiciba riu ndangika undu 7 yake othe ndirarire ndanarekeria hau muthikiriria nindirathia kaha West aranjira ndikaingire super metro ndiraingira ngari-ini yake na aranjira ndenda kuikurukia gicicio ngaikurukia ndenda kwambatia gicicio ngambatia iranyuire maguta maingi ukira uria nyuaga nake no ku arathiaga ninyuite ira ndana save onaki ndi ha kugathiriria nindagucokeria ngatho ndire ndirahuta kuma ira ndirarire mana ndakiheire mana nigirite nigucokagia ngatho ithe ndanda cia mitambo-ini itirauma mwiri nigirite ndirite ringi ndirageire nguku ira na mucere kana mundu angikihutana muthenya umwe wiki ino ndingiria kwanza ciumite kuri Manikush ndagurire ndingitiga ataregereke njugo ria kari ndaugire Manikush we hari ori wakari ndanjirire rangi yaku ndangitiga tondu ndoine ringi ungigura ndoi when next kabari akue kabarie onako ni akurite Olivia Kevas, good afternoon. Na Manikush athire Kevas. Ni aranjariirie by the way. Ira kwanza nyatu thondekeire muthenya muno. No hecigo athire akinjira guo na bara. No wega ni araguteithirie kidogo. He's a very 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 wise man. No, he's a good man. Very good man. He's a good man. A man will never tell us. Mwita kuria guku. Ni Manikush rata kuria ndikwenda kuhutia mwena wa riri andika famwete Kush ndikwenda kuhutia mwena wa kigongona ona ndarete kiani wa mwete kuria gukorana nake ndagithio ni riri ni Joan Shikego wa Market Raj ni ndageithika sana ona King of Kigosho Ngaroia tongaluia arauga subukia irunga ilungale mburu matigerita kire kundu gwetagwo Nyeri town Kariuki Mucovi wa Gathambio na kenda mona handu muhiuko ona Matine Karugo wa Kagwathi ageithike sana ona Njoki Murige guku Mustafa no ndaigwa wa mugweta hau uguo na muratonge witu gwetwo riri wa Jao Merikaze na mundu uretwo Esther Ndugu muthi ndakoretwo horerete muno ni horerete muno gitawa ndari na manegene ndikitwo ni January Steve Touch na Baba Njao no amuona ndamuona Olivia Kevas arauga atiriri ndirarire kinya dividend bisof ndigitiga irio ngurire ni Manikush ino we kuma ndamumenyire ira ni ndirarire kindu giake kia mbere maheni we iria kuri kabao ite we timogori na niguo ari indo muthuri ucio agure ku na niguo ari indo na nona nginya nigo turingiriria turingagira wega ria iheo ria menya ni kwarekete ati ewe ndekiro mai Kenyatta Kenyatta gikiro mai ni Manikush aragora raji cia andu atatu by the way na ndakwiraga ati ndugakirie hana ria
Ria ndirariha. Kuria. Atuhure thimo. Our men and women, our elderly are waiting. Atwambiriria nao. Tukwambiriria na riri. Reke tumucaria haha kamina muthikiria igwite no. No ririkane in the next daika 15 muthikiriria ni tukuhura thimu ha mitambo-ini. No twahura thimu yo tugugwitira mbeca cia kindu gitagwo changamkia. Na daika cia muico nacio ni cihonokagia mundu na no cikunengere mbeca. Urabatara kuoya thimu yaku hinye *236. Uhane mundu gwitagwo Junge. *236 *2 hash *236 *2 hash. Uhane David Junge Macharia auma kundu gwitagwo LD kuria ni aheri fort no ni ngurira mwaka uyu Manikush anyandikira message ya ngurira mwaka uyu wothe ndakinyandikira ajurika twekire ati rimwe takuria twekire ati rimwe we mutakuria na heki gwanjikia hau muico agweta ki kio eno Manikush oi no nawe wa mutakuria thi ndikwenda kuhuti mwena wa kigongona ndikwenda undu ingihutia u bishop ndo kwa maguta ndamburite nima muthuri ucio ndo kwenda kuhana tora mutonya na mwena wa kanitha acha ndikienda ko kwenda mwena-ini wa umundu wahutia mundu na kumuhutia tahutia mundu ite tuoya tia ngatho onea ite tucibuke mucokagiria ngari ira inokire ye muti ndiragikuire kamonde. Hello. Yeah. Atiriri. Hi. Hi. Kaitwa hetia namba. Turacaria muthuri wetagwo riri. DK wa Maria. No ni muiretu wake. Oh, hi. Hi. Njitagwo wa Karindi. Twihana kamonde guku ni kwa Inoro. Ni ndamuigua wega. Muthuri ucio wetagwo DK wa Maria ri. Handu tungiaria nake. Reke ndimwende mwari nake. Very good. Bring him. Ndakoretwo agitwarwo wega ni mwiri. Oi. No reke ndimone mumugeithie. Aha. Haha. Tuhetwe namba yake twaragie nake. Sawa sawa. Reke ndimunengere thimu riu. Tagwo DK wa Maria. Hello. DK wa Maria. No. We mwega baba witu. Ndi na urwi. Njitagwo wa Karindi. Wakarindi. Wakarindi wa Inoro twihana kamonde. Wakarindi. Wakarindi na ndari na uru. Auga ngetie muthuri uyu twendete muno utoineire miaka miingi. Ndaigua uguo nani ni ndakena ai. Kwana atia baba witu. Ndi na uru. Tatwire atiriri. Wina miaka igana? Miaka. 77 years. Wow. Ucio ni Ngai. Ngai. Wiko? Mucie. Mucie niko? Gatonyo. Gatundu. Gatonyo. Riu DK witu ri. No no gukugeithie rutie na maundu. No ngeithi no njega. Ni ndo wakundirikania. Wega. Haro. Atiriri DK witu. Nyuraririkana woinite nyimbo cigana nginyagia umuthi. Nyuraririkana woinite nyimbo cigana nginyagia umuthi. Haro ngada ni ara ko. Atiretea. Ndirori atiriri DK. Haro. Hello. DK. Hello. Haro. Ndirori atiriri. Aturume gothingu. Hello. Yaneko. Hello. Yo. Niguo tugukite wega i. Ke tumugeithie. Ke ndimuhure na namba yakwa. Thina wa thimu ino ikoragwo na nene ndika nene tuhakiarenga mwena wake. Mwena wake. Ukwandikite guka. Egoni.
Ayaya. Na ntoda ginya ture maguru nikimekite. We andu aya mathiaga na mucii tutimenyaga. Tutimenyaga. Agakorwo mitambo no nyimbo ciao turathaka. Aicio mundu ucio ginya gia kuria ri. Ringi ndari. 0722 85 Ena namba njega 07228547. Okay. Iyo kende muhure na namba yakwa. Na studio kamwira irugangite kimenyaga ni ati erenda ri. Wega. Haya, DK wa Maria. Tago DK wa Maria. Keto urete. Hello? DK. Ni uyo DK. Twariana kanamba kau kangi karaga kidogo. Riu ri. Undu wa mbere kwa inoro ntukwendete muno. Asante ndai. Tondu wina nyimbo nyingi muno tuhete tuinaga nginya umuthi. Nyimbo cia kona nyingi. Ta tuinira rumungi ririkana. Ongejera ni maito ciana. Kuma gwito gothie kwa mae ndari. Ingeina ndio twakaigua. Aha. Na rungi. Magodaine kama hoa. Chukina oni sierainde. Yokona leira ganera. Seririka na mwendo wako. Tautia rere. Mariana. Mama Mariana. Wow. Haragioka wega biũ muno DK witu. Nyimbo ikuo. Nĩ cigana ciothe? Iria ikuo ri. Nĩ makĩria magana matatũ. Nyimbo magana matatũ ciaku? Rĩu hĩndĩ ĩyo mwarekondaga rĩ? Wainagira ku? Maita maingĩ twainagira Nairobi. Tondu Nairobi nĩ gũthiĩ twagĩthiaga biacara. No ũkĩruta biacara nyingĩ mũno terĩko ũguo? Atekeme. Ũkĩruta biacara nyingĩ. DK? Ũini rĩ. Ta twĩre atĩrĩrĩ. Kũina rĩ. Na kũhikania rĩ. Nĩkĩ gĩokire mbere? Kũina. Aha. Kũina nĩguo gwokĩte mbere. Rĩu nĩguo ndagĩkĩina nyĩmbo nyingĩ. Aha. Iria ciatũmire menyeke kũndũ kũingĩ. Rĩu rĩtwa rĩakwa rĩgĩgĩthiĩ ũguo. Aha. Na ningĩ aini aingĩ makĩnyuma thutha. Aha. Aini acio aingĩ nĩ arĩa ndonire kũina. One. Kairĩtu gokĩra gaka gaku rĩu. Nĩ manager wakwa. Aya, tondũ wĩna nginya manager? No manager. Wow. Tũkwendaga gũkũgeithia. Ta twĩre atĩrĩ DK magũrũ nĩkĩ mekĩte? Ti magũrũ? Kana nĩ mwĩrĩ? Nĩ mwĩrĩ. Ũgeka atĩa? Ndirĩ na ũru. No mwĩrĩ heka mwĩrĩ ũrandehere gathĩna mũndũ mũkũrũ ndegũtiaga waguo. By the way. No ndikĩrega atĩ ndĩngiumagara haha kana thiĩ bara. Arabu rĩ, rĩu ithuĩ nĩ twakena nĩ kwaria nawe. Tuge Ngai akũrathime. Amen. Na mbeo ndĩrahũra nayo nĩ yakwa. Nĩ yaku na nĩtũgũka ũbangana kamũnde tũke tũkũgeithie. O kũndũ gwĩtagwo Gatũnyũ. Rĩu rĩ, which is your favorite food? Food. Githeri. No, speak English fully. Which is your favorite food? Food.
Agio DK wito, God bless you. Na kamo kimo. Agio DK boy, God bless you. Thank you. Wow. Agio nekeda. Oh yeah. Oigwa wega. Muno. Tumite mundu agasimaira warika riu. Ena mundu ngira tuhurire. Tuhurire mutumia omwe. Mutumia omwe. Tuhurire mutumia omwe. Aha. Tuhurire riri. Nyina wa Kamuthu. Nyina wa Kamuthu. Kamuthu. Na namba yake ni? No 0702. Nyina wa Kamuthu. Ena miaka igana? 88. 88 eh? 0702. No. 48. Aha. 90. Taheana namba ya DK. By the way, heana namba ya DK. Namba ya DK heana yo ndigukuria. Namba ya DK ni 0722. DK wa Maria ntoye kunengira namba muthikiriria. Just do what you need to do. Muheane heana namba ya DK. 0722 85 4734. Itigo. 0722 85 4734. Was. Yo ni ya DK. Ya DK eh? 0722 85 4734. Ona ni mwirori wako muthaida ugakina anengero namba ya DK amugurire karia kima hena mutumia ngihana miaka igana rimwe ana mutumia na miaka igana cio kana tuhurire wa itaiti ina miaka 10 ana mundu na miaka igana ketu ule cio wa igana 011 011 011 50 17 8 ucio ena miaka igana rimwe hena andu ngai arathima Recho Wangoi Mucha ayo ni ahorire hecio ngi atumia yage sagi matikaraga na mwaki muno gutiga thimo muci ndikagia rukungu hecio ngi wa 88 0702 ndimagwo nayo ona githikianda ndikagia etio rukungu aturikaraga nao mbakuru waitu nginya maikare no nginya maikara magitheka kidogo makeigua hena andu maramang'etia makeigua kwa inoro makaigua mzuri oguo tu gutuma masimairo aretu ati oyo shosho wa mushu kana nyina wa mushu etio ni wa mushu halo halo shosho kwana atia Otie na oru. Jetagwo wa Karindi. Tuhana kamonde. Guku ni kwa Inoro. Aha. Uraigua atia? Ndiraigua wega muno. Eko. Ndio njikaete mucie. Mucie niko. Muciene kia igicania. Cania. Ene one tukwendete coco witu. Nĩ wega mũno naniĩ nĩ ndĩmũthikagĩrĩria. Thengio macoco ũreka atĩa rĩu? Rĩu gũtirĩ ũndũ ndĩreka na riũa njetereire guotai. O rĩngĩ. Na riũa ndĩrotai. Tondũ njikaire o nja. Ũrarĩa gatũranji coco? Oka ngomugera kamuthere tondu ndirĩ kĩndũ kĩngĩ. Oi no kamuthere keho. Tondu na namba yaku rĩ. Nĩngũcaria kĩndũ kĩngĩrĩanĩria kamuthere kau ũke mzuri. Nĩwendete kanyama? Hau nĩ biũ. Hau rĩ. Hau nĩ biũ. Hau nĩ biũ ndĩmũthikagĩrĩria kinya hwaĩ tondũ Inoro ndieheraga. Thengio macoco witũ nĩkĩo twakũhũrĩra nĩ gũtwenda. Mũrĩ na kamonde rĩ. Karĩndĩ. Rĩu ngiraga ngĩmũthikagĩrĩria ona ũtukũ rĩ. Ngũhingũrĩra ngamũthikĩrĩria ngaigua ũrĩa mũraria. Thengio coco witũ rĩu rĩ. Wĩna mĩaka igana?
How old are you? Asa neto so gotire kwanania. Soso gotire miaka 70 ni okinyetie 8 soso madoga to enie gotire kwanania. We. Leta miongo mmoja dikinyetie miaka kerea. Na bere. Asa tigana na 70. Wena rere. Ena 80 soso. Heno gerahida. Nenana. Very good osianenga ima. Reure. Unajua kuongea Kiswahili? Unajua kuongea Kiswahili? Kiswahili ndio nyatondo rere. And English. Sasa vitare. Kuma gwetaga atia? Gitago Mario Ziwanga sikana nyina bada. Nyina bada. Nyina bada. So magweta kuma gwetaga mefara makauga atia? Mefara magwetaga atia? Makora. Magekira fara oguo ri. Makogeithagia makauga atia wa bada. One hawa ugaruza. Ona hare mari hare. No bada mwega. Era nyina bada re. Tato inira karombo kamwe ka wendo ui. Koko inea kare ko. No to musimu eto no wendo. Ne twariganeire. Caria kamwe karia wainagira mwendwa. Ule doe tena gotiare ne boicio. Mutiainanagira mwekaga atia? No kwaranĩria ũguo ke kanua na gũkuhanĩrĩria ũguo hakuhĩ. No, we got close. Abotige atwakora no kwaria mugakuhanĩrĩria ngwa ni uguo. Tugatheka wa. Agio sasa vitonto kwendete. Ona nyende mwendete muno ndimũthikagĩrĩria mwĩna kamande. Radio yako ĩkoragwo hau koragwo TV radio-inĩ. Rĩu rĩ nĩ ũrĩ mũthee cũcũ? Mũthee nĩ athiĩ kwao. Okay, rĩu we wĩ gũkũ we tũraikara nawe mũno. Rĩu niĩ ndĩho nĩ mũthee na nĩ niĩ mũtumia. Very good. Wajira kanyama ndũthũire. Kau nĩ nyoro. Magego matũire. Magego nĩ matũire. Atĩrĩrĩ. Karengarenga gũgũikia kanua gagaikũrũka. Ezra ndawezareria kanyama ũrĩa ũigua mzuri ya? Nĩ biũ. Wĩ mũhonoku? Nĩhonokete na rĩtwa rĩa Mwathani. Honoka nĩ kũhonoka ngoro yaku no tikwanĩrĩra. Wega. Ngoro yaku nĩ ũhonoku waku. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. No kwanĩrĩra rĩ. Mehia. Ndũgĩtũringithia rũmũ rwa kĩgoco cũcũ. Rĩu rĩ. Atĩ ndĩmũinĩre rwa kĩgoco. Ina rĩrĩ. No ndĩmwĩrire atĩrĩrĩ. Ũgĩe hinya ũtarĩ wa mũrimũ.
Na hata gwe coco witũ rathimwo na matuko maingĩ na gĩkeno na thayũ. Nawe taguo. Thank you. Amen. Thank you, nĩtũkwendete coco witũ. Asante, God bless you. Uga uguo nawe, uga God bless you. God bless you. Igua. Igua sasa. Niende nyande kando tondu niende tegwekenera riu. Igua coco witũ. Nĩ coco wathĩrĩrĩka. Nĩ coco wathĩrĩrĩka. Wega. Nĩ coco wathĩrĩrĩka. Nĩ matũkenagia. Kwenda kũheana namba yake? Heana. Ya namba ya coco. Ya coco wa digital wa kai. Wakamushu 0702 489063 0702 489063. Yes. Augo tu. Yana ya coco. Aria na coco nake igwe mzuri umwire ni agukenia umuthi ni wa muigwa kwa ino. Keneire. Auga ni endete kanyama. Na gagio guo gakei kurukia. Gakira batara magego. Oye tumucereria kanyama. Gani kuma. Wahera na kwa watu gapi ya? 07 02 489063. Bas. Augo tu. Coco aria kamnyama iwe mzuri. Uga kanyamari. Utokona na WhatsApp group ya coco athiririka. By the way, tukumaikia WhatsApp group. Tukumaikia WhatsApp group. Ali ikagoya ni ndu. Ndio majikia. Ndikogwa. WhatsApp group ni demo. Saka tumekaga video call to group chat. Ara coco haho muicaine. No uyu. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Ikĩhanda thaa mũgwanja cia mĩaraho, Fidelis Wang'ang'a nĩ aroka haha na hamwe na marĩa gũkorwo agĩtũmenyithia nĩ atĩ ndirathenga ta mwandĩki mũkaru wa kĩama kĩa ODM Senator Sifuna kuga Ruto na Kindiki gũthiĩ na mbere na gũkĩrĩra Gachagua rĩrĩ maratwarithia na mbere icera rũgongo rwa bũrũri. Ene irabu kũruta mahĩtia watho wa ũhũthĩri wa mbakĩ ũrĩa ũratabarĩrwo mbunge-inĩ ya Senate. Macio na mangĩ maingĩ, Fidelis Wang'ang'a nĩ aroka haha ikĩhanda thaa mũgwanja. Vaza Fidelis Wang'ang'a. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Nĩ ũrabatara ngombo cia gũkũria na gũtwarithia biacara yaku na mbere. Amũkĩra MSME Loan kuma Cooperative Bank ũhote gũcokia stoko yaku na ihenya ona gũkũria biacara yaku. Mũhũri wa biacara ndũkendie kĩndũ hatari, ihũrie stoko yaku na Cooperative Bank. Cooperative Bank, we are you. Thaa mũgwanja tigetie ndagĩka mũgwanja peke yake. Hena andũ marauga atĩrĩrĩ atĩ tunge I hope ati ana hope tumerekordio cucu nĩmenda kũmũiguaga maita maingĩ na maingĩ. Tumire nĩ arekordwo nĩ twĩ nĩ arĩthaka nginya maita maingĩ na mũndũ gũthiĩ online nĩ agũkora nginya kĩrĩa kĩu ati akacucu ketu kamechangamka na kuchanuka. Halo. Hai, kũhana atĩa? Njĩtagwo Wakarĩndĩ twĩhana Kamode. Gũkũ nĩ kwa Inoro. Twagwĩtĩra ciringi ĩngĩ nenge ciringi 10,000.
cia kuma gwa Changamkia nä ndä raigua na hau thutha Moses Wachira Gaita nä we tå racaria nä niä njä kagwo guo tondå ngoragwo na thimå ya må thuri må thuri nä athire akä ndigä ra thimå wä na mä aka igana na mä aka 74 cåcå witå cåcå wä na ciringi 10,000 thimå-inä ä yo yaku Ngai mwathani ma å thiä å gå re kanyamå kega å rä e å kene wä bange wega kä ndå å renda 10,000 thaa ici ciä thimå-inä må tikä rathimå må no må no må no nä we å gå thakä te nä niä ngå thakä te wä kå ndäkä awara itå ra rä tagwo Filica kouma gwä taga atä a itagwo nyina Gaita nyina Waita nyina Gaita congratulations to you rä u gå ra kanyamå å rä e na gå kå nä kwa Inoro thank you må no asante mami thank you må no maitå na må tå rio na ithe witå onawe agå tå rie tå kuonage amen thank you igua å rä a maå ndå må thä moka wega na andå akå rå nä handå hena Ngai nginya na må rä a warä a ciringi 10,000 no må ndå wa mä ake o tå kwendaga umesikia mzuri he må ndå auga akipigianga watu wengi kama 10 hivi it is very interesting akima Nigata Ngai karibu sana. Thank you. Nitonyita mukuru ugeni nituoka ndoka. Thank you tio na mũrũ wa ithe witũ. Ndĩ na recipe. Ndaire ngĩciria horo cio kuma ndahe horo cio ira nĩ kamonde rĩ. Nĩ ũthĩnĩtie mũno. Nĩkĩ? Waku gũte gĩtaranio. I have even been praying. Unaona hena indo rabatara kũhũthĩra. To mahoya. Nĩkĩ? Nĩ akorire. Agate gĩtaranio. Ndariri. Nĩ memory. Ndariri. Na Ronaldo acio othe watindũkĩire nao nĩ confirmation. Atĩ nĩ hororete. Horo cio nĩ andangĩrĩire mũno kuma twatigana na Kamonde. Nĩ kuga nĩ arĩ ũkĩra thire ndie ĩngĩ. Nĩ ũkĩra ũthiĩ session ĩngĩ kana ũkĩra ũinũke kwene kana wage kũinũka ũthiĩ harĩa ũikare harĩa wĩigĩrĩre. Nĩ thimũ ndĩrariganĩirwo. Atĩ mũnjĩtĩre capa yarigwo. Anybody can forget. Nĩ thimũ ũrariganĩirwo? Kĩu nĩ kĩambĩrĩria. Erathana na Wanjirũ wa Rũriũ mũige hakuhĩ no hoyage kaingĩ wende Ngai mũno mĩaka yaku wende Ngai mũno ndũkambie kũhingĩrwo ndũkambie tondũ rĩu maũndũ nĩ kwambia kũhora ĩmwe kwa ĩmwe kwambia kũhora ĩmwe kwa ĩmwe rĩngĩ tũrĩkĩrĩrie tũiga ũcio nĩ aturũkia nĩ athiĩ atĩ nĩ kũrorĩrĩria mũndũ kwanza njone nginya ndatũmĩrwo atĩ akĩũra arĩ na rasta nĩ akoragwo na njarũmi na nĩ arĩ na iPhone haha nĩ arĩ thimũ haha nĩ arĩ bathi maki haha na rĩngĩ nĩ athiaga handĩte ndaganu nĩ kũnyua Mariana,
na goko ne kwa Inoro mushie na guono watu ginotana Inoro FM ajitekeria kunyiti ogeni uri haria hothe uri ndi mwega ndire na kauru ni honokete Jesu ni mwathani jetagwo bwana wa Inoro ndungata ya Ngai muturu wa muiro na gutangirio guo igere gukwira ndoka gukwira ati wina mweke na kanyaga kare uturikirie ginyaririe handa tha 8 nake Fidelis Wangang'ania guka nigetha tomere mohoro ma Inoro miaraho matha 7 na nireketie kwihanda tha mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio ria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itarĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge na kaĩ mũũgĩ nĩ mũtare. Inoro FM. Inoro miaraho. Ndirathenga ta mwandiki mukaru wa kiama kia ODM Senator Sifuna kuga Ruto na Kindiki guthie na mbere na gukirira Gachagua riri maratwarithia na mbere icera rugongo rwa bururi na ene irabu kuruta mahitia watho wa uhuthiri wa mbaki uri uratabarirwo bunge-ini ya Senate. We will challenge every illegality in the courts of law and in the court of public opinion. Surrender is not an option for us. I urge our members to remain calm, steadfast and committed to the ideals that brought us together. We are asking President Ruto to let ODM go. Let ODM alone. Wengine nimewafukuza kazi kwa sababu ya kuzembea na kwa sababu ya incompetence. Ati sasa wameenda kusanyana pale ati wanajaribu kunipatia lecture. Ndiyo niki maoni maitu mararegwo. Ndiyo niki move wa bill no ri arega gucamania na ithuĩ. Tondu ariri ona maundu maria arauga ri ithuĩ no tuhote kuongerera maundu maingi muno ideas cingiteithia hari kurwa na njohi njuru, cingiteithia hari kurwa na thigara njuru. Tugaga atiri slogan ire tutongoragia twike culture iria tegukorwo na harm to our neighbor. Amukira ngeithi ciakwa mathaini maya mega ma miaraho ngunyite ogeni metha-ini itu ya mohoro ni mohoro maitha riri ria tha 7. Fidelis Wang'ang'a. Senator wa kaunti ya Nairobi Edwin Sifuna riu augite ndarathenga ta mwandiki mukaru wa kiama kia ODM. Gikaro-ini na andiki ya mohoro Sifuna augite itua riria rirakinyanirio ni kanju nene ya kiama kiu ria kumuhagura ni mugaru na watho gukiri uguo augite ndekuguoyohio na nie kung'ethera itua riu kuhitukira honge cia kiwatho. Our party constitution places a responsibility on us to fight for ODM. And fight we shall. Through all lawful means, we shall fight for this great institution until the very end. We will challenge every illegality in the courts of law and in the court of public opinion. Surrender is not an option for us. I urge our members to remain calm, steadfast and committed to the ideals that brought us together. ODM is bigger than any individual and it must remain anchored in justice, transparency and respect for its own constitution. Sifuna kumagaritio ni atongoria a mwahu wa uregani thiini wa kiama kiu kia ODM matongoretio ni governor wa kaunti ya Siaya James Orengo, senator wa kaunti ya Vihiga Godfrey Ototsi, abuge Babu Owino na Caleb Amisi uria onake weheretio kanju-ini nene ya kiama kiu. Agiaria maumagi gikaro-ini kiu ni mwari wa uria wari mutongoria wa kiama Raila Odinga niwe Winnie Odinga. I remain a loyal member and the duly elected Secretary General of the ODM party. I remain committed to the struggle for a fair, just and democratic Kenya. As I navigate this period, I ask for your prayers and goodwill, but most importantly, for all of you to remain vigilant in guarding the freedoms that Raila Odinga taught us never to compromise over. Na atongoria aya riu ni morotete mutongoria wa bururi William Ruto makiuga niwe wambikite jama ya kuyukia kiama kiu. Governor Orengo augite Ruto niwe uraheana mwerekera wa kiama kuri atongoria aria marikitie kunyitwo migwate murugamo uria unyititwo baru ni Senator Ototsi. The problem in ODM is President Ruto. We are asking President Ruto to let ODM
go. Let ODM alone. Is convening meetings of organs of ODM, of course excluding Honorable Sifuna and Honorable Ososi. ODM party is now being remote controlled from State House. And I also raise an alarm that there is an attempt to do a hostile takeover of ODM party. Mutongoria wa bururi William Ruto athiete na mbere na gukumithia uria wari munini wake Rigathi wa Gachagua thutha wa Gachagua gukorwo akiruta mahitia mubango wa thirikari wa kuhurana na ng'aragu rugongo rwa gitaru-ini kia rugongo rwa bururi. Ruto ugite Gachagua ndari na undu angimwira ni amu ni agite uigiririki ucio ta mutongoria. Na imiario nyitetwo mbaru ni munini wake Professor Kithure Kindiki aria mekwaragia hindi ya gutwarithia na mbere tabarira cia nyota kaunti-ini ya Mandera. Wengine nimewafukuza kazi kwa sababu ya kuzembea na kwa sababu ya incompetence. Wengine wamefukuzwa kwa sababu waliiba pesa ya relief, kwa sababu ya kuiba mahindi ya watu ambao wako na njaa. Wengine walifukuzwa kwa mambo yao ya ufisadi. Ati sasa wameenda kusanyana pale ati wanajaribu kunipatia lecture. Wako huko Nairobi kwa mahoteli, kwa ma press conference, wawache kuongea mambo ya Northern Kenya wakiwa Nairobi. Waongee wakiwa ground. We want practical solutions. Na Ruto athiete na mbere na kunyururia mohu wa mung'ethaniro akiuga matire na mubango o wothe kuri bururi. Hamuna akili ya kutosha kufikiria vile hawa vijana wanaweza kusomeshwa, wanaweza kupangwa na ajira na wanaweza kupangwa na biashara. Program ya vijana wa Kenya sio program rahisi na sio program ya kuchezea karata. Na wanatupepa ufala hawa watu wakwende kabisa. Kiama kia ene irabu na nyumba ingĩ cia ikeno bururi-ini ni kirutite mahitia mendekithia meru ma watho maria maratabarirwo ni bunge ya Senate na megie uhuthiri wa mbaki cia kiriu. Makiaria mari muciĩ-ini wa Naikuru maugite mawatho maya maratabarirwo mategukuruhania mawoni mao ta anyiti itemi. Robert Wamaina nuri na riboti ino. Matongoretio ni muikariri gite wa kiama kia ene irabu bururi-ini Boniface Gachoka anyitite mia ya wendia-ini wa njohi guku bururi-ini ni marutite mahitia bunge ya Senate ni guthie na mbere na gutabarira watho wa kung'ethanira na uhuthiri wa mbaki matego kuruhania kiama giki kiao. Ni maregete twike public participation na ithu uria turona ri watho ni uguteithia thigara njuru na njohi njuru cingihike na ni guturahoya Senate watho wateng'eririo muno stage ya mbere na ya keri na riu stage ya gatatu na ithu nturauga kaundu kamwe tondu public participation yokire niguo tuteithanie na twaranirie. Ndiwe niki maoni maitu mararegwo, ndiwe niki mover wa bill no ri arega gucamania na ithuĩ tondu ariri ona maundu maria arauga ri ithuĩ no tuhote kuongerera maundu maingi muno ideas cingiteithia hari kurwa na njohi njuru, cingiteithia hari kurwa na thigara njuru. Ni watho uria watabarĩirwo ni Senator Catherine Muma ukirongoreria guthara Kenya kumana na uhuthiri wa mbaki ithondeketwo na ndawa itiganite cia kurebia iria ni hamwe na ndawa ya kurebia ta nicotine iria ni ugwati kuri ugima wa mwiri wa mundu. NACADA policy that was recently developed did not involve public participation. It didn't involve us, so we want policy to be subjected to public participation. The issue of the tobacco amendment bill that is before Senate, the bill has not been subjected to public participation. We haven't been involved. Kuringana na Gachoka augite ni maranyita mbaru watho wothe ungithugundwo ni bunge cieri wa uramati wa njohi cia ibango. Indi watho uyu wa kuhatura Kenya na makiria mbeu njithi hari uhuthiri wa mbaki matiretikirania na bunge. Watho uyu ri ithu ni turenda watho uke ututeithie hari kurwa na thigara njuru tondu kwina thigara njuru tha ici ri cie 40%. Ni turenda watho uka kurwa na njohi njuru tondu nturonire njohi njuru ni ongerekete muno. Ni turenda kunyitanira na honge cia thirikari kurwa na thigara njuru na njohi njuru. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma muciĩ-ini wa Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert Wamaina. Tabarira ya gwaka barabara ya kilomita 67 iria inyitithanĩtie kaunti cia Kajiado na Taita Taveta nĩ inyitithĩtio thing'a nginyagia rĩu kilomita 17 cia barabara ĩyo nĩ ciĩkĩrĩtwo rami na kuhingura matũra maingĩ marĩ ituĩkanĩire na Minister wa Davis Chirchir augĩte thirikari nĩ ĩhotorete gũkinyanĩria mĩako ya barabara icigo-inĩ ciothe cia bũrũri.
mwandiki wa Acuka akiaria hinyici. Barabara ya kuma Ilasit Rombo guthii Njuki-ini nginyagia kaunti-ini ya Taita Taveta na iria kaingi ihuthagirwo ni arimi kumira indo ciao migunda-ini ikoretwo iri muhinga munene kuri aikari ya kaunti ici cieri. Indi riu marathie mahuthiirio mithiire thutha wa waki wayo gutwarithio na mbere na nginyagia riu kilomita 17 cia barabara ino ni irikitie kurikirira. Mubunge wa Kajiado ya Muhuro Sakimba Parashina akiuga riu na arimi ni mekwararamia mirimire yao kuona aingi marakwite ngoro kumana na urito wa kumira irio ciao migunda-ini. Uge urio nyititwo mbaru ni arunake akaunti ya Taita Taveta. Hii barabara watu wetu mnajua changamoto tumepitia. Wakati wa mvua ikinyesha magari yetu iwezi pita. Chakula zitoke mashambani. Hii barabara itasaidia mambo ya utalii. Hii barabara italeta mambo ya kuunganisha nchi yetu ya Kenya na Tanzania. Kwa hivyo tunaenda kuomba bunge. Wakati waziri analeta proposal katika budget ya 2026-2027 anapoleta supplementary, all members of parliament tunawaomba. Tafadhalini tukumbuke wote tupatie nguvu. Venye tunapatia NGCDF nguvu, tuweke pia nguvu katika mambo ya mabarabara. Leo waziri amekuja hapa kukagua mradi wa barabara ambao rais mwenyewe alianzisha, na kama mmejionea hata nyinyi kazi inaendelea vizuri na tunapongeza kazi ambayo inaendelea Kenya nzima. If anyone is in doubt that this government is working, akuje Taveta aone vile kazi inafanywa. Barabara ya kutoka Taveta kwenda Njukini, barabara ya kutoka Ses kwenda Lake Jipe, barabara ya kutoka Taveta kwenda Eldoro, barabara ya Mto Mwagodi, and now we have 2 new roads, that is Voi Sagala and Maungu Kasigao. Davis Chirchir, minister wa ukui guku bururi-ini, akiaria hindi ya guthurima waki wa barabara ino, augite ihinda-ini riri thirikari ni ihotorete gutigirira ni yakinyaniria tabarira cia barabara kuri muingi matura-ini. Kenya mzima barabara zinachengwa. Kenya is a big construction site at the moment kwa barabara. Mukisikia ile maneno ngine inaitwa GDP from construction, it has come from a contracting -2.9%. Kwa sasa inakaribia 7. So we are very happy with what's happening in the road sector and we want to thank the leaders for being patient with us wakati ule tulikuwa na changamoto. Gerifotera Inoro FM kuma Rombo, Kajiado ya Muhuro, getwo Wacuka wakiarie. Ritana nirikitio kuri nduriri cia guku bururi-ini kunyitanagira na gukongoyagira unduire wao. Ni itemi ria kunina muku na rumena rwa ukabira thina uria gumagira nduriri itiganite hindi yothe bururi wa rika kambeini-ini cia githurano kinene. Ritana riri rikitio ni atongoria ruriri rwa Gikuyu na Maathai mwena wa Ndeia kaunti-ini ya Kiambu toria Moses Kigi aratariria. Itura-ini ria Ndeia Ng'ombe Gikuyu kaunti-ini ya Kiambu niguo nduriri cia Gikuyu na Maathai cigomanite gukunguira na gucenjania unduire wa nduriri icigiri na muoroto wa kuhunjia urumwe, wendo na thayo. Uyu wari Karanja wa Mungai. Nigenete muno guka thiini wa muthenya wa umuthi ni undu wa kunyitithania Gikuyu gitu na Maathai na community iria ciothe iraikara matura maya ma Ndeia na Gikuyu, nigetha tukaragia na mugambo umwe na nigetha tugakoragwo na undu tugwitira handu hatari mbara. Kumenyana ni kwendana na kurianira no kwendana. Nikiorona turehaga maundu ta maya. Kuringana na munini wa cifu mwena wa Nashu muhuri wa Kenyanjui, na ukabere nduriri ici ciraturaga na haranio ya wici wa mahio no kuhetukira mubango uyu wa kumarehaga hamwe. Riu nduriri ici ni ciguanite na cikoretwo cigiikarania na thayo. Macira maria tukoretwo namo kwa hindi marari maingi muno tutananjia kachoro ino tone kurakoragwo no horo wa ng'ombe icikaywo igathie mwena wa Ukabi na Ugikuyu gikenda guthie kukauta attack kana ku revenge. Riu macira mau makarehe nemiti na riria twahotire kwanjiriria ndeto ino ya kachoro igituteithiriria muno tondu riu ini tugaga atiri slogan ire tutongoragia twike culture iria tegukorwo na harm to our neighbor. Maisha samani hatukuwa tunasikilizana sana. Unaona tu mkikutana na Kikuyu si sawa, hampendani, tunakaa tu Kikuyu tu, unakaa ukimuona hata ukimuona kama ni mnyama, lakini saa hii tumekuwa kitu moja. Na riri bururi wa mbetie kurika kambeini-ini cia githurano kinene kia mwaka ukite, nduriri ingi cikiurio kuhimbiria mubango toyo. Kaundu gaka ni kega guthi na mbere, especially riu turorete githurano na makundi maingi magirwo manjie kaundu gaka niguo mahote kuiga thayo, niguo hindi no yake githurano yuka gukinya ri ni andu magakorwo me in peace na andu ni maraiguithania. Tondu tui
ngahiha no ciumire kuringana na uria andu maguthie makirwagira ite ici cia uteti ni tukwenda mundu wothe urugamite giti undu wa mbere akiamba kwiendia akamba kuhunjia thayu. Ino ni ceceni ya Inoro FM kaunti-ini ya Kiambu na ni njitagwo Moses Ngige. Inoro miaraho urathie na mbere guthikiriria mohoro ma Inoro FM. Ebeo njithi mwena wa Narok ni moritio makoro mari muhari-ini wa mbere guthomithia muingi ugwati wa kuhuthira njohi na dawa cia kulevya. Munini wa Commissioner Narok ya gatagati Kennedy Mwangome aheanite horo mari ngwataniro na murugamiri wa ruhonge rwa kuitana na uhuthiri wa dawa cia kulevya na kada Christine Koshal. Maritie mari thukuru-ini wa rutani wa Narok toria mwandiki witu mwena ucio wa Nyoike wa Mbugua aratariria. Munini wa County Commissioner ya Narok ya gatagati Kennedy Mwangombe unyui wa njohi na uhuthiri wa dawa cia kulevya bururi-ini uri iguru ta Narok ni manjiriirie mugururio nigetha gutigirira undu uyu ni wathie thi. Sehemu kubwa ya population yetu katika nchi yetu ya Kenya imeweza kuathiriwa na mambo ya pombe na yale madawa mengineyo. That is why akaweza kuideclare namna hiyo. Na wizara yetu katika kufuatilia mwito wa rais hivyo ikaweza kuanzisha RRI program ya crackdown ya mambo ya pombe, mambo ya trafficking ya pombe na pia mambo ya counterfeits za pombe. Na hapa Narok Central pia tumeweza kufuata mkondo na tumeweza kutia bidii kuhakikisha ile sehemu ya enforcement tumeweza kuitigia bidii kabisa. Ohone atugiritio utongoria wa thukuru wa arimu wa Narok kuona arutwo waingi matietukanitie na maundu maya muno. Ni kwamba nyinyi mkio kama wanafunzi mlioko hapa, mambo ya drug abuse tunaona kwamba katika mashule pia yanakithiri. Bwana principal hapa na walimu wake wanaweza kuwa wanafanya kila juhudi kuhakikisha kwamba katika hii shule hayatendeki. Lakini pengine mtu anapoachiliwa kwenda mjini kule, pengine mtu anaweza kuwa anajihusisha na mambo haya. Christine Kosharo murugamiriri wa Nakada kaunti-ini ya Narok akiuga ya marathomera warimu magithomithio mogwati ma uhuthiri wa dawa ici andu ingi no magunike kumana nao. I acknowledge this and value you embrace today will influence generation of learners tomorrow. If we empower you with the right information and life skills, you will carry the message of prevention beyond this institution. Recognize that challenges such as peer pressure, stress, unemployment, concerns, and social influences can make young people vulnerable. However, I urge you to choose wisely. Protect your dreams, guard your future profession. A teacher lead by example. Ngiripotera muciĩ wotũgina ũtana Inoro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbugua. Na riboti ĩyo nĩ ũgũtũtirihĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Amũkĩra mohoro mangĩ ona ciĩhanda thaa 8 njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Inoro Shesheni hakuhe nawe. Ni ithaa rĩa kũrikĩria nĩ kiugo kũmanĩrĩria mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku. Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Kũrikĩria kĩroho. Hihi nĩ wĩthiranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani, hũra *236*2# wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani.
ciuthi ino igukubire meciria thaka na wigirereki gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 nĩgĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Watongoririe Musa na etuwekya mwaki ilereima mesiri no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani, ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo, tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio, ona ningĩ tũkarathimwo. kubarikiwa nayo. Mundu mũrathime na gĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, na niĩ Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro. Hihi nĩ wĩthiranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo ũtuĩke mũhotani, hũra *236 *2# wĩihũrie ciũria no ũtuĩke mũhotani. Ciuthi ino igũkuĩre meciria thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 nĩgĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Inoro ceceni hakuhĩ nawe, tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ, na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida, wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũgĩna Ũtana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, gĩkũyũ ona biashara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tũgĩna Ũtana. Inoro mũciĩ wa Tũgĩna Ũtana nĩ kũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Na nĩ mũciĩ wa Tũgĩna Ũtana, Inoro FM, kanitha nĩ wa kũrikĩria. Angetwo Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, nĩ honokete Jesũ nĩ Mwathani, ndĩgũkara ona nguĩte thayũ, ona umithio wa wĩtĩkio no nguĩte. Nĩ aramithi ya kerĩ ya mweri wa ĩrĩ mwaka wa 2026 nĩ mweri 12. Kĩangwĩre maya matukũ maninagwo nĩ gũkĩa, kwerwo atĩa gũikaire atĩa. Na karibu sana ngũnyitio ũgeni ngĩhoka Mwathani wa kũmenya iria akũgitĩra agakũrangĩra ona agakũiga wega, ona ino amenyerire na akanyonekana. Nĩ ũndũ ũcio ũrĩ harĩa hothe ũrĩ, karibu sana, na nĩgetha ũtwarane hamwe, na nĩgetha tũmanĩrĩrie, twĩkĩrane hinya, twĩhoke Mwathani matukũ ma tũratũra marigĩrĩrio. Ĩni nĩ wĩra wa ũhoro wa ũmanagĩrĩriai rũgendo-inĩ, endana Ngai mũrĩ werũ-inĩ, kũngĩkagĩa mũndũ kamwamũrania, mũkagĩa na ũgĩ mũtikanatahwo. Na kwagĩre o kwagĩra. Rĩu arĩa mekwa SMS ya 22989, arĩa mekũrĩa kwa X @inorokia kana mũturi wa mũirũ, arĩa mekũrĩa kwa Facebook page ya Inoro FM na page ya ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, blessed and favored. Ona toguo ningĩ ona arĩa marĩ kũrĩa kwa YouTube ya Inoro FM ona silent listeners, karibuni sana, na nĩgetha tũrikĩrie, nĩgetha tũmanĩrie, twĩkĩrane hinya, ũkabio twĩ nginya live kũndũ guothe. Rĩu nĩgetha tũigue ũrĩa Ngai arenda na ithuĩ. Na ndona Mrs. Karithi jana wa kũrĩa Rarirukuma
ukirathimwo muno nawe wothe urathimwo mbia ciaku iria ugukuchangamkia Chris no irathie na mbere nginya mweri 23 ismaya ni matuko ma mwisho makurikiria na ni ati wina mbia ciaku igwetereire ni guthie haria uhuragira thimu *236*2# ucokie ciuria huthu muno ikonie inoro weterere mbeca bari ciringi ngenenge ciringi 10,000 kwina 20 tasadi tukoetwo tukineana 100 o Sunday na rusade no tukabia kunegerana 200 withagathage na toguo ningi ni ati ciothi no kwire mecirio thake na uigirereki no aria makinyetie mekomine na metekiretio guthaka changamkia ni hitukie nega telephone ni BCLB license number 0000297 oh yes na gutagire ogwo igire gukwira na ndungata ya Ngai muturi wa muiru na ni ati wenda ninge guikara wega na gutura wega ni guthie winyihitie mbere ya Ngai na andu-ini humility with God, a walk of humility. Utore muturire wa kwenyihia, utore muturire wa guikara winyihitie muno, utige kwenda kuonekana gutamburika gutuika nowe ona kwira gwate ni icoke thutha ikihuraga honi. We utore muturire wa kwenyihia, wenyihie na nigetha Ngai akwambararie maundu-ini mari mothe. Munabii umwana aria nini ugwitwo Mika, ugithoma theinie wa Mika 6 muhari wa 8 theinie wa ibuku ria Mika 6 muhari wa 8 igituririkania uhoro wa rugendo rwitu rwa witikio na muturire na turatura no ria tugutura. Mika 6 muhari wa 8 maandiko makoiga atiriri, we mundu uyu githe Jehova ndakuonetie maundu maria mega, naguo nduria egwathaga wikeri ni uriku tiga o wikage maundu maria magirire, na ningi ati wendage uhoro wa kuiguanira tha no thiage na mithiire ya kwenyihiria Ngai wigwatanitie nake. Muru na mwari wa ithe witu ugathiaga na mithiire ya kwenyihagiria Ngai, hau niho ndirenda kururira muno makiria. Na ni ati ni kuri andu tuturaga nao na tuikaranagia nao ona nginya kanitha-ini ati mundu ucio onaga niwe ndangirwo ndangirika ndangiheka uhoro, mundu ucio onaga ataritie Ngai ndaritie akoragwo academic god kana gakaike hovurani ati Ngai ataritie ati ndiaritie ati itaritie Ngai ndaritie ati we no yo ngiaririo ni Ngai. Turerwo mithiire-ini itu yothe mikire-ini itu ya maundu yothe tuthiage twenyiheirie Ngai twigwatanitie nake, aiko ni twetainwo nake, aiko turi a Kristiano ona tugiturania na aria angi wenyihie. Na nikio iguaga nginya andu makira na matuko ma turi nyenyekea Mungu akuinue, wenyihie mwathani akwambararie, wendo tuike munene wenyihie wathikio tungatagire andu othe kio ni tondu Jehova ni atugagiria ari othe menyihagia, amarutaga rukungu-ini akamambararia makarianagira na nene. Ari othe menyihagia ni megwatagira ngoga ya kwambarario, ngoga ya gutugirio, ngoga ya gwitikirika, ngoga ya kwendeka na manatitherwo. Na nonaga nginya atongoria aria menyihagia nonaga maundu mao mathiaga wega, no aria metugagiria ni kuharaganio, ni kuninwo, ni guthira mathiraga. Ni ukuririkana na muthamaki Nebukadnezaru oiga nie ona gutiri ungi muinamagirira muthamaki akurumithirio alikulumithio agituika nyamu atuika nyamu ahindaga witima ndie kwanyu nyeki mumitaga ati ahindithirio witima ni kwa we menyerere ndukahindithio witima, we menyerere nduka ithu ati rukungu rugitukinyira guku iguru hini tondu ni rwahurutana we ukoragwo we ni waramba kurucama. Wenyihie brother, wenyihie sister, wenyihie mbere ya Ngai, wenyihie muthiire-ini waku na Ngai na guikarania na andu aria angi. Nyenyekea brother, nyenyekea sister, wenyihie, walk humbly before God na mwathani ni agukwambararia thiini wa ritwa ria Ngai ithe ona ria Muriu ona ningi ria Roho Mutheru. Ugaimeni uri haria hothe uri. Ona ndirona muru wa ithe witu mutungateri wa kanitha wa Anglican etagwo John Ndungu. Jehova ni atugagiria haria othe menyihagia. Roru etagwo Moridekai. Oh yes, ni undu wa kwenyihia. Oh yes,
Ari muntu mwe fururine wa Parisia Ritwa ria mundu sio etago Moridekai Jehova ne atogageria aria othe menyiragia akamaruta rokongo-inĩ akamatua thamaki Inoro Shesheni hakuhĩ nawe Mundu ũcio arĩithamirio bũrũri ũcio wa ũgeni arĩ Mũyahudi atahĩtwo Jerusalemu Jehova nĩ atũgagĩria arĩa othe menyiagia akamaruta rokongo-inĩ akamatua thamaki Nĩkũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ atũire kĩhingo-inĩ kĩa nyũmba ya mũthamaki akĩhithũria hitho mũthamaki akĩenda kũragwo Jehova nĩ atũgagĩria arĩa othe menyiagia akamaruta rokongo-inĩ akamatua thamaki nĩarĩ na thũ ĩmwe rĩtwa rĩayo nĩ Hamani yarĩ ndĩe mũno hakuhĩ ta mũthamaki Jehova nĩ atũgagĩria arĩa othe menyiagia akamaruta rokongo-inĩ akamatua thamaki Hindi mwocio Hamani akienda kũragithia mundu ũcio Moridekai Ngai nake akĩmũhonokia Jehova nĩ atũgagĩria arĩa othe menyiagia akamaruta rokongo-inĩ akamatua thamaki Hamani nĩ akĩte handũ gwake akamũitĩre Ngai akĩgarũrania Hamani agĩitĩrwo Jehova nĩ atũgagĩria arĩa othe menyiagia akamaruta rokongo-inĩ akamatua thamaki mundu ũcio Moridekai agĩtuo wa gwathana bũrũri ũcio ũgeni wa kerĩ he mũthamaki Jehova nĩ atũgagĩria arĩa othe menyiagia akamaruta rokongo-inĩ akamatua thamaki Ati Jehova nĩ atũgagĩria arĩa othe menyihagia akamaruta rũkũngũ-inĩ akamatũgĩria akamatua thamaki makarĩanĩra na nene makarĩanĩra na thamaki
mwathani arotuteithia twenyihie nigetha hindi iria njagiriru ya kinya agatutugiria agatukinyaniria agatuiguira tha agatuonekanira ni tondu wa kwinyihia muru na mwari wa ithe witu twinyihiei twi mbere ya Ngai na Ngai ni arituhotanagia no igua mirithu na ruja wa nyama ona Musafa wa Ngarari nduka-ini thengio muno ni ndirakuona haria hothe uri ona to uguo ningi indona baba jao wa Dura mwathabobu wa Makobo Kijoni wa Kahedimeni. Asante sana. Ona hena gari ya hiro haria Reini Mburu parking ine KCM 713D na gari na modo kemiona KCM 713D ino ahore namba 0722 482539 0722 482539 aria na Meriani Mburu. Na to akioka ni kuoneka no menyithio na borithi oyothe mundu gwetwo muororo wa Kamau ni ndakuona ndani wa waduoge na afternoon njega muno wa Nyambura Vision 2030 ni ndakuona ukajira imitambo ine ya Inoro mundu gwetwo Ndakang'ethe pore sana riu mutigitwo ni your brother ogwetwo Thuku Ruben na mukamuthika muthenya wa rucio kuria Gicungo Olkarau mugia na thayo na muumiririo ni mwathani Ngai amuhe thayo wake mahinda maya marito make ana maithorio na team blessed and favored. God bless you and do you good. Joan Shike kwa market anaji ona ine ndakuona na riria ni basha wako ria zima thegio muno ona richo jega ona Kamaua kuma haria KMB Records kama wa Mamina Vava asante sana na ni ati Ngai mbere maundu-ine mari mothe na ikero-ine ciothe na kwa Inoro turaikia matatha mairathimo na make muhuko tarugukire na mbia ciaku kuria gwa changamkia Chrissy na ni kuhura thimu *236*2# ugacokia ciuria huthu ikonie Inoro wacokia ciuria huthu ikonie Inoro riu kuma hau weterera mbeca vari ciringi ingi kwina 10,000 20 igana magana meri magana matano milioni na nuthu na changamkia ni hitukie nega telefoni BCLB license number 0000297 Inoro mushie watu ginotana ni riria kwarituha riria kwarura riria maundu marehe thina uikaraga atia ndakwa gukwira na gukuririkania no ria mwathani arenda ni uthie na mbere na kugia mwihoko mundu wina mwihoko ena kirigiriro you have to keep hope alive despite the darkness. Ona thegia ndumeri kung'etheire ona thegia mathina maria makuhatikite ona thegia murimu uria rwarite ona thegia moritu maria mekuo ona thegia menyamari kweria hiku ona thegia ya kurigwo gwikatia no kurora nako niguo kururire niguo kurundire na manatitherũ ona rĩu maĩno marũrũ kuma mĩciĩ nginya mawĩra-inĩ kuma ciana nginya andũ agima nĩ marũrũ tũkũnyua ona kwaritũha ona kwarura tore Israeli marũrĩirwo harĩa gĩthima-inĩ kĩa Mara no mũhaka ũgĩe na mwĩhoko no mũhaka ũgĩe na kĩrĩgĩrĩro no mũhaka ndũgakue ngoro no mũhaka ndũkorwo nĩ hinya no mũhaka ndũkainame ngoro no mũhaka uge thutha wa maya nĩ gũkwagĩra no mũhaka ũgĩe na mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro taririkana Elija hĩndĩ Elija athia koma rungu rwa mũtĩ na gũkĩritũha na ng'aragu na kwĩhana maũndũ marĩa mangĩ mothe agĩũka akĩarĩrio akĩrũĩra ndũrĩkĩtie no ũkũruta ona tũkoiga Elija ũkĩrore no nyue tondũ nĩ ũgũthiĩ matukũ maingĩ nawe mũrũ na mwarĩ wĩmenyerere tondũ Jezebeli ngoma nĩakwĩtĩire no mũhaka na Elija agĩka ũguo akĩrĩa na akĩnyua na akĩgĩa na hinya wa kũhota gũthiĩ na mbere na rũgendo ona ndĩrenda gũkwĩra warahũke wihe hinya ũgĩe na mwĩhoko ndũgakue ngoro ndũgũthirĩra mũrimũ-inĩ ũcio ndũgũtahĩrwo biacara-inĩ ĩyo ndũgũthirĩra wĩra-inĩ ũcio ndũgũthirĩra kĩhiko gĩaku gĩtigũthirĩra hau gĩkinyĩtio nĩ maũndũ na iũndũ mũciĩ waku ndũgũthirĩra hau ndũgũthira brother ndũgũthira sister kwĩna mwĩhoko gĩa na mwĩhoko gĩa na hinya mwerũ anambĩrĩria kwarĩria ngoro yaku na thaburi ya 42 mũhari wa 11 thaburi ya 42 mũhari wa 11 yugaga atĩrĩrĩ we ngoro yaku harĩ ũkĩinamĩte nĩkĩ na nĩkĩ gĩgũtũma ũcakae thĩinĩ wakwa wĩrĩgagĩrĩre Ngai mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ wĩhoke mwathani rũgendo-inĩ na toguo ningĩ amu no ndĩmũcokeirie ngatho arĩ we ũhonokio wa gĩthithi gĩakwa oho nowe Ngai wakwa ũkĩra ngoro yakwa tiga kũinama na manatitho nĩ gũkwagĩra thutha wa nduma nene
nĩkũgĩaga ũtheri kĩrĩro nĩ gĩotukũ rũcinĩ gũkagĩa gĩkeno. Ũyũ nĩ Mheshimiwa Sarah wa Kĩmunyi, Elizabeth Pogua, Mary Thuo, Monica Mamswini. Bushi watu binotana. Ndungata ya Ngai mũturi wa mũhuro.
Ni raya ria thingu marigiririo maho na miturire yao ni kagirira thutha-ini na manati theru ni tondu gatagata-ini ka maundu mothe muturire no wagagira. Ndirakena muno ndamuona kina Zavashino me akina Ruseghaitho akina Madavi mariaga. Asante sana urathimwo muno ni mwathani maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe ona Abiriha Wambui ona aria me kuria kwa X @inorokia kana @muturu wa muiru kuria kwa YouTube ya Inoro FM ona Silent Listeners ona me Facebook ya Inoro FM na ndungata ya Ngai Muturu wa muiru blessed and favored tugie na mwihoko na kwina nduma ona iguru ria bururi maundu ni mekwagira ona ndona Grace wa Boimani adarigithia rwimbo rũu na rwa ũhoro wĩgiĩ Mordecai na Hamani ajira ni arahunjirie rwimbo rũu kanitha-inĩ ũhoro-inĩ ũcio kanitha-inĩ wa Macaka ũrathimwo mũno na andũ menyihie nĩ tondũ mũtũũrĩre wa mũndũ gũkũ thĩ nĩ mũkuhĩ mũno mũno makĩria na nĩ wega gũikara twĩhokete mwathani na twĩtĩkĩtie mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe. Ona hena mũndũ aja tũmũririkane ũhoro wa mwana wake Ngai arokũririkana na ririkane mwana ũcio waku na mwĩke maũndũ mega na kũhotanĩre ona ahotanĩre mũciĩ waku na mũgeni gũkũ kwa Inoro karibu sana tũgĩtwarana wega tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka mwathani ona ningĩ Gaicũrũ nĩ ndakuona Sami kuma Ũthĩĩrũ Kopa Ũthĩĩrũ Corporation thengio mũno ũrathimwo nĩ mwathani na Ngai agwĩke maũndũ mega na kũrĩa gwachangamkia Krisi ndũgagĩtĩre *236*2# cokia ciũria thũikonia Inoro weterere mbeca baribari mũndũ gwĩtwo Karis kuma Morajĩra nĩ cambiki mũgeni na kĩrĩ mĩtambo-inĩ na nĩ mũrathime mũno thengio mũno rathimwo nĩ mwathani rĩu gatagatĩ-inĩ ka macio mothe ningĩ nĩ wega gwathĩka nĩ tondũ gwathĩka nĩ kũhingũragĩra mũndũ mĩrango arĩa othe mathĩkaga mirango nĩ hingũkaga na ikamahingũkĩra na maũndũ mao makagĩra ona nĩ tugaga gwathĩka nĩ higai gwathĩka nĩ kũrĩ umithio ũgĩthoma gũcokerithia Maathani 28 mũhari wa mbere na wa kerĩ na nĩ gũgakinya atĩ ũrĩa ũkaigua uge wa Jehova Ngai waku na kĩo nĩguo menyerere maathani make mothe marĩa ngũgwatha ũmũthĩ wĩkage Jehova Ngai waku nĩ agagũtũgĩria mũno nene gũkĩra andũ iria ingĩ ciothe cia thĩ ti-itherũ ũngĩkaigua uge wa Jehova Ngai waku nĩ ũgakinyĩrwo nĩ irathimo icio ciothe na ikambia kwandĩkwo kuma mũhari wa 3 mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ gwathĩka nĩ igai taririkana Petro mena arutwo angĩ imagine mageretie gũtega thamaki ũtukũ mũgima na nĩ ara Jesũ acokire ũka ũkĩmeta ũtukũ mũgima makĩmwĩra mwathani tũtirĩ ũndũ tũtageretie ũkĩrwo atĩ ikiai harĩa metaga nginya neighbor mamateithia athĩka brother athĩka sister athĩka na Ngai waku no egũka athĩka nĩ ũgeretie maingĩ no nĩ atĩrĩrĩ nĩ tondũ wa gwathĩka rĩ kũrakĩhoteka maũndũ marakĩagĩra nĩ onero scheme rũrũ rwĩtagwo neti nĩ tondũ na mana ti-itherũ gatagatĩ-inĩ ka mothe gwathĩka nĩ kũrĩ umithio athĩkagai mũhingũrĩrwo mĩrango ya maũndũ marĩa mothe mwendaga oh yes Yumire okoraya Kavana dena neti Terireirio gotega Thamaki rũĩ-inĩ Rĩrĩ nĩ ihinda rĩakwa Tikia neti maĩ-inĩ Kanaikia na ngaĩtia Kabareke nyitie Rĩrĩ nĩ ihinda rĩakwa Tikia neti maĩ-inĩ Kanaikia na ngaĩtia Kabareke nyitie Gwĩjorwo cia gũtega No niĩ baba ndirĩ ũũgĩ Ndegemeire guoko gwaku Baba ndirikana Rĩrĩ nĩ ihinda rĩakwa Tikia neti maĩ-inĩ Kanaikia na ngaĩtia Kabareke nyitie Rĩrĩ nĩ ihinda rĩakwa Tikia neti maĩ-inĩ Kanaikia na ngaĩtia Kabareke nyitie This is my time Dirikana mwathani Dirikana tu This is my time
yakwa nĩ mahiga rĩrĩ nĩ ihinda rĩakwa tikeneti maĩ-inĩ ndanaikia na ngahĩtia baba reke nyitie rĩrĩ nĩ ihinda rĩakwa tikeneti maĩ-inĩ ndanaikia na ngahĩtia baba reke nyitie nĩtũrũrĩte mũno ma ngagerie njũĩ nyingĩ onanetie no yakwa baba reke nyitie rĩrĩ nĩ ihinda rĩakwa tikeneti maĩ-inĩ ndanaikia na ngahĩtia baba reke nyitie rĩrĩ nĩ ihinda rĩakwa tikeneti maĩ-inĩ ndanaikia na ngahĩtia baba reke nyitie Jehova ndeithia baba ndĩ haha Jehova ndeithia ndĩ haha na ndĩnanetie ndeithia nĩthĩnĩte mũno rĩrĩ nĩ ihinda rĩakwa tikeneti maĩ-inĩ ndanaikia na ngahĩtia baba reke nyitie rĩrĩ nĩ ihinda rĩakwa tikeneti maĩ-inĩ ndanaikia na ngahĩtia baba reke nyitie Mwathani mwega na mutugi na muigwatha nitũkũgatha na tũgũcokeria ngatho na tũkwĩra nĩ wega nĩ tondũ we nĩwe mwĩhoko nĩwe kĩrĩgĩrĩro nĩwe thayũ witũ ona hinya witũ na nĩkĩo tũragũthaitha mahinda maya tũkĩheraga na tũkiumbũra mehia maitũ tũrekere ona mũno makĩria tũgacokia ngatho nĩ marĩa ũtwĩkĩire na marĩa ũgũtwĩkĩra na watwarĩria na njĩra nene watwĩra twĩnyihie twĩ mbere yaku nawe nĩ ũgũtũtũgĩria watwĩra tũgĩe na mwĩhoko na rĩrĩa gũkũritũha Mwathani na nĩkĩo na twĩna mwĩhoko tũgĩgũthaitha ũtũigue no tũririkane no turĩrio na mbura Mwathani Ngai nĩgũkwagĩra thutha ũyũ ng'aragu nĩ nyingĩ Mwathani Ngai tũkĩre na ũkĩrĩ andũ aku na njĩra ya mwanya atũririkania ningĩ twathĩke na nĩtũkũhingũrwo mĩrango ya maũndũ marĩa tũkwenda tũteithie twĩkĩre ngoro ya gwathĩka ona gũkũigua na gũkwenda rĩu ithuothe twerekereria na kũrũe na maũndũ marĩa mothe twĩnamo Mwathani ũmarũmbũiye ndwari ũhonanie arĩa mena kĩana maithori ũmomĩrĩrie arĩa mararigwo nĩ atĩ ũhoro wa mũtũrĩre twĩke ũtheri wao tũtongoragie twĩkariumagĩrwo na ihũndũkĩro ritũ Mwathani Ngai gomana na mabataro maitũ o mũndũ rita rĩake ririkana andũ aku othe kũrĩa guothe marĩ thĩ yothe Mwathani ũka na nĩgetha ona ririkane bũrũri witũ na ũtongoria waguo na maũndũ mawĩgiĩ Mwathani honokera matahonokete na mahonokete matũrie kĩonoko kanitha waku ũririkane na ndungata ciaku iririkane tũririkane o mũndũ rita rĩake na maũndũ make marĩa mangĩgweteka na matangĩgweteka twerekereria na kũrĩ we Mwathani Ngai honokera matahonokete na mahonokete matũrie kĩonoko kanitha waku ũririkane na ndungata ciaku Mwathani mawĩra maririkane biacara cia andũ aku iririkane na arĩa matarĩ magĩe Mwathani ona ningĩ nĩtũkwĩhokera atĩ thutha ũyũ maũndũ nĩ mekwagĩra ona Mwathani Ngai niwe tũgũcothereria tũikũrũkĩrie roho waku mũtheru thakame yaku ĩgĩe igũrũ ritũ tũrangagĩre no tũgitagĩre no tũmenyerere ũgĩka macio mothe ũrathime Inoro na thĩ makũrũ-inĩ narĩo ona niĩ ndungata yaku na nyũmba yakwa nĩtũgũbataire na rĩu hamwe na macio na mangĩ maingĩ na kũgerera wĩtĩkio Mwathani nĩtwetĩkia nĩ ũgũtũhingĩria na nĩ ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho uga amen amen uri haria hothe uri no thina mbere na ukaira Mwathani ririkana tha muthoni kwaritũha kũharũra eni hakore nĩ gĩthima kĩorĩa wakaire Ngai mahinda marĩa aringĩkĩte hinya wake wakinya mũico nĩ tondũ mũtwĩra no ũtũme ũringĩke nĩ maũndũ na iũndũ no kwĩna mwĩhoko kwĩna kĩrĩgĩrĩro kwĩna Ngai ũtuthũraga ithima ũyũ nĩ Joseph Njenga wa cũcũ eni hakore nĩ gĩthima kĩorĩa
ciage kuringa kariyo wenda rende tuke namumenye ati ndarithia tuge wake no nginyo ige tondu ni Ngai we mubango eni akore ni githima kiuria wakaire mahinda marĩa ringĩkĩte hinya wake wakinya mũico Emmanueli nĩwe gĩthima gĩkũnyuo nĩ ngoro yakwa rĩrĩa ndĩ rũgendo-inĩ rũrũ ndikaringĩkĩre njĩra-inĩ hĩndĩ ĩrĩa tambũrũkia guoko oyaga mũthĩ-inĩ igũrũ kuma rũkũngũ-inĩ rwa tĩria ngamũninĩra unyo wake ũrĩa mwagi na ndarĩ kĩndũ ũcio nĩarutagwo kĩara-inĩ mũthithũ wake kũngererwo agakĩararamia makũmbĩ eni akore nĩ gĩthima kĩũrĩa wakaire mahinda marĩa ringĩkĩte hinya wake wakinya mũico Emmanueli nĩwe gĩthima gĩkũnyuo nĩ ngoro yakwa rĩrĩa ndĩ rũgendo-inĩ rũrũ ndikaringĩkĩre njĩra-inĩ ni hakore nĩ gĩthima kĩũrĩa wakaire Ngai rĩrĩa ringĩkĩte hinya wake wakinya mũico Mwathani ateithagia andũ ake ndona wa mwĩci gĩthainĩria kũrĩa kĩũmbu-inĩ Gatanga na ndona kĩnjĩra Boni no hiki Saturday no Daboni kũrĩa PCA Karia Church Kĩonyo Parish arahikia Mĩrĩ Waithĩra atĩ nĩwe your district elder na your chairman church chairman ndamwendithĩrio hotani all the best Boni mwĩna Mĩrĩ mũkĩngithanio mũthenya wa Saturday ona hena madam ũngĩ ũgwĩtwo Jerry Waithĩra na nyina wa Jerry akũrĩa Kĩonyo mathoma PCA Kariobangi South ona ithe wa Jane elder nĩ retired elder rĩu Jerry wake na mwendwa wake ugwĩtwo Kimani eni ugwĩtwo Kimani mũthenya wa Saturday ĩno meno hiki kũrĩa gũgwĩtwo PCA Kariobangi South eni Saturday no meno hiki kũrĩa PCA Kariobangi South kwambĩrĩria thaa 3 Jerry na Kimani and congratulations and all the best on arĩa angĩ othe kina maogona mohiki Ngai amonekanĩre kĩoshua ime-ino tũrakũririkana nĩ mũtigĩtwo nĩ your father in law ũgwĩtwo Mzee Samuel wa Ciũri Macharia kuma wa Nyororo ĩ Naikuru ona mũcukara janda ona kĩnjĩra ngwĩre pore rĩu gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe ndamuneana moko-inĩ ma Ngai ũcio mwega na mũtugi na mũigua thagĩa na inyuĩ twane na inyuĩ karage na inyuĩ athiage na inyuĩ na mũtũrie na kĩo kĩrathimo kĩa Ngai na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru ikare na inyuĩ na kĩgĩa na inyuĩ na gĩtũre na inyuĩ rĩu o nginya tene na tene amen jetagwo bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturu wa mwĩrĩ na gũtangĩrio gwĩingĩre gũkũra ndakena nĩ kũrikĩria nawe shalom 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 na ũhoro wanakinya hau nĩ atĩ Fidelis Wang'ang'a nĩ egũka na oka nĩ egũtũthomera mohoro ma Inoro mĩaraho ma thaa 8 na njĩra nguhĩ na akĩrĩkĩrĩria rĩu nake ũhoro wanakinya hau itugĩtũgwe moko-inĩ maku Jehova ũhoro wanakinya hau sikia mũhuko ndũ kana gĩcigumbĩre ũguo kĩrĩtigire metha igũrũ tondũ ndĩna ndeto ciacio aya ciana nginya cia ndiro cia ndiro ci haha na cia ikũmbe aya oh yes others how you doing na cia kiugo na cia mbũkũ na kiubu na kiubu kiugo kia mbũkũ kiugo nĩ ũndũ wa kiugo nĩ gĩa kiugo nĩ kĩa kĩaga kiũmba kiũmba nĩ kĩa ngũkũ gĩcegũ nĩ kĩa mbũri kiugo kĩa ng'ombe kĩa mbũkũ no kiũmba kiũmba kana irima kana irima ciathaka ciathaka irima cikaraga marima no tikina ũndũ ũngĩ ithuĩ nĩ tuoka nĩ mweka wega nĩ tuokinya kũndũ gũkũ nĩgetha tũjaze nĩguo asante sana nega rĩu rĩ karibu nĩ inyuĩ mwĩ gũkũ rĩu mũgĩtindĩke na maũndũ nĩ mega gũtirĩ na ũru wonekete na ũru tũtikwenda indo kĩna dada nĩ akinya haha Amuna nacoka ndiamenya kũrĩa athiĩ. Dada wa kũrĩa G3. G3 Joy wa Macharia nĩ aradi haha. Na ndamũrora ũguo ndamũthimathimĩra rĩ ndinona te ika. Hena kaũndũ karamũthumbũra. Tiri hĩndĩ ngĩkĩra haha kũrĩa kĩgongona gĩgĩthiĩ na mbere acoke arũgũke ũguo arũgũka. Nĩ abati kũhe kĩgongona gĩtĩo. Indo ciake ahũthĩra na kũu nja akareka icuke. Agĩra mũembe. Nĩ ndo gũcukithia.
Thank you so much. Reke tuihurie nawe gikinyire barabara gatagati no turage wi murathi. Ameni undu mwirathi moyi. Thank you. Thank you, asante. Uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire na tukuno ona mburo kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare. Inoro FM. Inoro mĩaraho. Mohoro maithaa rĩrĩ rĩa thaa 8 rĩtana nĩrĩkĩtio kũrĩ ndũrĩrĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ kũnyitanagĩra na gũkũngũĩra ũndũire wao. Nĩ itemi-inĩ rĩa kũnina mũkuna rũmena wao kabira thĩna ũrĩa ũgũmagĩra ndũrĩrĩ itiganĩte hĩndĩ yothe bũrũri warika kambĩini-inĩ cia gĩthurano kĩnene. Na rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ atongoria a rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ na Maathai mwena wa Ndeiya kaunti-inĩ ya Kiambu toria Moses Gigi aratarĩria. Itũra-inĩ rĩa Ndeiya Ng'ombe Gĩkũyũ kaunti-inĩ ya Kiambu nĩguo ndũrĩrĩ cia Gĩkũyũ na Maathai cigomanĩte gũkũngũĩra na gũcenjania ũndũire wa ndũrĩrĩ ici igĩrĩ na muoroto wa kũhunjia ũrũmwe, wendo na thayũ. Ũyũ arĩ Karanja wa Mũngai. Nĩngenete mũno gũka thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa kũnyitithania Gĩkũyũ gitũ na Maathai na community iria ciothe iraikara matũra maya ma Ndeiya na Gĩkũyũ nĩgetha tũkaragia na mũgambo ũmwe na nĩgetha tũgakoragwo na ũndũ tũgwĩtĩĩra handũ hatarĩ mbara. Kũmenyana nĩ kwendana na kũrĩanĩra no kwendana nĩkĩo ũrona tũrehaga maũndũ ta maya. Kũringana na mũnini wa cibũ mwena wa Nashu mũhũri wa Kinyanjui, na hau kabere ndũrĩrĩ ici ciratũraga na haranio ya ũici wa mahiũ no kũhetũkĩra mũbango ũyũ wa kũmarehaga hamwe. Rĩu ndũrĩrĩ ici nĩ ciguanĩte na cikoretwo cigĩikarania na thayũ. Macira marĩa tũkoretwo namo kwa hĩndĩ mararĩ maingĩ mũno tũtananjia culture ĩno tondũ nĩ kũrakoragwo na ũhoro wa ng'ombe ĩcikaywo igathiĩ mwena wa Ũkabi na Ũgĩkũyũ gĩkenda gũthiĩ kũ-counter attack kana kũ-revenge. Rĩu macira mau makarehe enmity na rĩu rĩrĩa twahotire kwanjĩrĩria ndeto ĩno ya culture ĩgĩtũteithĩrĩria mũno tondũ rĩu ĩnĩ tugaga atĩrĩ slogan ĩrĩa tũtongoragia twĩke culture ĩrĩa ĩtegũkorwo na harm to our neighbor. Maisha zamani hatukuwa tunasikilizana sana. Unaona tu mkikutana na Kikuyu si sawa, hampendani, tunakaa tu Kikuyu tu, unakaa ukimwona hata ukimuona kama ni mnyama, lakini saa hii tumekuwa kitu moja. Na rĩrĩ bũrũri wa mbetie kũrika kambĩini-inĩ cia gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte, ndũrĩrĩ ingĩ cikĩũrio kũhĩmbĩria mũbango ta ũyũ. Kaũndũ ta gaka nĩ kega gũthiĩ na mbere, especially rĩu tũrorete gĩthurano na makundi maingĩ magĩrĩrwo manjie kaũndũ ta gaka nĩguo mahote kũiga thayũ, nĩguo hĩndĩ ĩno ya gĩthurano gĩũka gũkinya rĩ nĩ andũ magakorwo me in peace na andũ nĩ maraiguithania. Tondũ nĩtũĩ ngahĩha no ciumĩre kũringana na ũrĩa andũ magũthiĩ makĩrũagĩra itĩ ici cia ũteti. Nĩ tũkwenda mũndũ wothe ũrũgamĩte gĩtĩ ũndũ wa mbere akĩamba kwĩyendia akamba kũhunjia thayũ. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro FM kaunti-inĩ ya Kiambu na niĩ njĩtagwo Moses Ngĩgĩ. Mũingĩ wa Rungai gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo marenda watho wa igoti wa kũrũgamio kwa mĩhang'o o yothe ya waki mũgũnda-inĩ wa mũingĩ wa Nakel ũrũmĩrĩrwo. Maugĩte tabarĩra ya waki wa nyũmba cia raithi ironeka kwambio o rĩrĩ warũgamĩtio. Wacuka wa Kĩarie nĩ aratarĩria. Mũingĩ wa Rungai gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo nĩ meyumĩrĩtie na gũkũmithia waki wa nyũmba cia thogora wa raithi ũrĩa ũratwarithio na mbere gĩcunjĩ-inĩ kĩa mũgũnda wa ĩka itanyihĩire 150 wa Nakel Rungai, ona thengia wa watho wa igoti gwathana mĩhang'o ĩno ya berũgame. Tunaona ujenzi unaendelea na hiyo ujenzi tunaambiwa ni mambo ya CSR, na tungesema hiyo mambo ya CSR ama ujenzi yote iweze kusimama kwa sababu koti imeweza kutupatia orders, na mimi
ningeomba ya kwamba rais aweze kuchukulia sheria wale wafanyakazi wake ambao wanafanya kazi kinyume na sheria. Ni kuhakikisha ya kwamba wananchi waweze kujua kwamba hii land ni ya community. Kama watu wa hii community, tungeomba kila kitu ile inafanyika kwa ile shamba iweze kusimama kama vile tumepatiwa orders na koti. Na ningeshukuru tena koti sana kwa sababu wametupatia hizo orders, na ni vizuri wale wako pale waweze kuheshimu hizo court orders ili tuweze kurudi tena pamoja, tukuwe na hiyo public participation, tuongee kama jamii ya hii community, na tukiweza kukuwa na makubaliano sisi tutafanya vile inatakikana itendeke. Maugete ni nginyagia ikinya ria watho ritacukirio aria maragarara watho wa igoti na uria wirigite kurekererio tariki 3 mweri-ini uyu wa keri. Tumesimama last time tulikuwa tumeshikana viongozi, tukaenda tukataka kujua hiyo kazi liko nini inaendelea na kuna kotoda. Tulienda tukasamoniwa, tukaitwa waizi na tukafanyiwa vitu zingine mingi sana. Siku ya leo tumekuja kukashifu hiyo kitendo, na mimi naweza ambia rais aambie watu wake wote waachane na hiyo mambo ya kutana na koti. Koti kitoa kotoda wafuate hiyo kotoda, at least hata tujenge nchi yetu. Ni vibaya sana kuona ati watu wako na nguvu, wako na pesa, wataka kugrab vitu za umma. Hii kiwanja ni yetu, hiyo shamba yote hiyo 144 acres. Hiyo ni community land. Tumezaliwa hapo, watoto wetu sisi wenyewe tunachezea mpira hapo, vitu mingi sana zinafanyikia hapo. So tunataka tuhusishwe hata sisi wenyewe. Tujue ile kitu yote inaendelea. Tunaomba vituo zote za Kenya Law Reforms Commission, nini zote, Human Rights Body waweze kukuja waone kitu ambayo inaendelea pale. Kwa sababu tumepatiana orders kuanzia mwezi wa 7 hadi leo hii, lakini bado wanaenda against the order. Oho maugite matiakuruhanirio mucemanio-ini wa kuruta mawoni megemainie na waki wa nyumba ici mwena uyu. Ngiribotera Inoro FM kuma Rongai, Kajiado ya Rugongo, getwo Wacuka wa Kiarie. Na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ rũthaganĩtie woko ya thikũ 2 na muoroto wa gũthingata atumia gwĩkĩrĩra gũtwara ciana ciao kũheo njanjo thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ. Woko ĩno ĩharĩrĩirio kumana na namba nene ya atumia arĩa matakoretwo magĩtwara ciana ciao iheo njanjo thutha wa gũciarwo. Simon Ngure nĩ aratarĩria. Woko ĩyo ĩranjĩrĩirie mũthenya wa ira kuma thibitarĩ-inĩ wa Engineer Level 4 na ĩtanyĩtwo gũtirihwo thaa 5 cia ũtukũ thibitarĩ-inĩ wa JM Kariuki Olkalao ũmũthĩ, kũrĩa rũhonge rwa ũgima mwega wa mwĩrĩ Nyandarua rũgũkorwo rũkĩheana motungata ma njanjo o hamwe na gũthimana mũrimũ wa cukari o hamwe na mĩrimũ ĩngĩ. Marĩtwa makwa nĩ Leonardo Wainaina wa Kamau, ndutaga na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ Nyandarua County. Nĩ tũharĩrĩirie walk ya 62 kilometers kuma thibitarĩ witũ wa Engineer County Hospital uka JM County Hospital. Twina mũbango wa kũmenyithia aikari othe a Nyandarua ũhoro wĩgiĩ njanjo cia ciana. Njanjo iria iheagwo ciana nĩ cigiragĩrĩria mĩrimũ ĩkinyĩte o 10. Mwana angĩrwara mũrimũ ta wa gĩthũkũ ũkona kũrĩa athomagĩra ciana nyingĩ nĩ ciarwara. Koguo ciana ci nyinyi nĩ itwaragwo kiriniki-inĩ kuma o muthenya wa mbere. Njanjo icio ciana iria irathecwo nĩ ikoretwo cikinyiha kana coverage igicoka na thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, na ona Nyandarua County tukona nĩ iracoka na thĩ hanini tondũ coverage yagĩrĩirwo gũkorwo 80% and above. Koguo tũngĩona nĩ cianjia gũcoka thĩ wa 80% twagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũndũ. Aciari nĩ morĩtio kwaga gwĩtigagĩra gũtwara ciana ciao kũheo njanjo, kuona nĩ cia bata mũno harĩ kũgirĩrĩria mĩrimũ ĩtiganĩte, handũ ha gũcoka gũtũnga ngarama nene ya ciana icio kũrigitwo mĩrimũ rĩrĩa makũra. Marĩtwa nĩ Isaac Chege, ndutaga wĩra na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ Nyandarua County. Kuma mwana aciarwo nginya akinyie mĩaka 5 reke akorwo akĩtwarwo thibitarĩ aheo njanjo nĩgetha njanjo ĩmũteithie harĩ mũtũrĩre wake. CHP aitũ nĩ tũmahotete kũma-engage nĩgetha onao magerie gũtwara ndũmĩrĩri ĩno kũrĩ aciari othe atĩ njanjo nĩ muhimu harĩ development ya mwana. Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.